Tondũ mwĩrĩ wakwa wĩna heho nĩ ũkĩrĩte biũ. Ta rĩu moko maya ũguo nona ta rĩu ciara icio ũguo ithiĩ kũnjaga. Ici igĩrĩ na ici igĩrĩ Ikũnjaga? Nĩ heho. Ndoka ta thinacara ũguo rĩ, ngĩmũkora akĩnjũria ũthire kũ. Ngĩmwĩra hĩ ngũthiĩte kũrũgamĩrĩra mũirĩtu ũrĩa ndĩrarũgamĩrĩire, ũregire kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ nginya ndũrahũrĩra nginya thimũ, ndũranjarĩria rĩ, niĩ ngĩrigirwo rĩu ngũgĩkwĩra atĩa. Akĩnjĩra ingĩra nyũmba woe takataka ĩrĩa ĩ yaku ume ũthiĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra nĩũĩ mathugumo ma ciana me gĩko mũno. Ngĩmũria mathugumo ma ciana, niĩ ngĩkira. Mũthenya ũngĩ nĩguo ndathire ngĩmũria, ũranjia ũhoro wa mathugumo ma ciana, mathugumo ma ciana mokĩra kũ na kũhũra na mĩrĩngĩti. Akĩnjĩra ndũĩ, gũkũ kwarĩ na mũtumia na ciana igĩrĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno itũ. Ngai atũheire, ndĩmwendete mũno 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 mũno. Na itanagĩthiĩ mũno rĩ, ndũgĩtĩkĩre ngũmenyithie maũndũ maigana ũna. Mbere nene ndĩna mburoti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na mburoti ici rĩ, mburoti ici ciĩ handũ hega mũno, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maiguaga ũrĩa ndamera, tondũ ta rĩu ici ndĩrakwĩrire ciĩ bara-inĩ, ciĩ rami-inĩ kuma Garissa Road nĩ kĩndũ mita 50, just 50 meters. Mita 50 nĩ makinya 50 ũguo ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũgũnda ũrĩ. Handũ haha ndĩrakwĩrire nĩ hega na commercial na residential, ũguo no wake tũnyũmba twaku twa gũkomborithia kana gaku ga gũikara. Ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, na ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 80 o harĩa Kithioko, na kuma Matu nginya Kithioko nĩ shwa ndagĩka ikũmi, ikũmi na ithano wĩ Kithioko. Nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Ũguo ũngĩenda kũigithia na mburoti ici, ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, ngiri igana rĩa 80 hamwe na taitũ. Na ũngĩkĩenda kũrĩha o kahora nĩ ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Oho ndĩna mũgũnda ũngĩ ndĩnaguo nĩ ũndũ wa nĩ hena andũ ndĩraiguĩte nĩ njũrĩtio mũno nĩ andũ, Saimo no ũkorwo wĩna mũgũnda ta ĩka ĩmwe kana nuthu. Hena mũgũnda wĩho na director aranjĩrire mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda ĩka ĩmwe wĩho, mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda nuthu wĩho. Wenda ĩka ĩmwe nĩ ũkwenderio ciringi ngiri magana mũgwanja. Mũgũnda ĩka ĩmwe icio nĩ mburoti inyanya cia 50 by 100, kana nuthu wenderio 350. O kũu o hau o hau hena mũgũnda ũcio. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ hau thĩinĩ hanini, no hau nĩ ũkũingĩra o hanini kĩndũ ta ndagĩka ithathatũ ũguo kana ndagĩka ithano ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũcio, no naguo ũrĩ o bara-inĩ ĩyo ya kũingĩra. Ũngĩenda ĩka ĩmwe kana nuthu, aranĩria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 99 09, nĩ ũkuona na nĩ handũ hega mũno mũno. Onaho rĩu kũu no ũrĩme, no ũrĩithie mahiũ, ũrĩithie mbũri, ũrĩithie ngũkũ, kũndũ kwega mũno. By the way, hũra namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twathiĩ January, angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography, photography, tuge film production, graphics design, DJing, DJing, ku DJ, maũndũ macio mothe mara involve creativity, mũrehe gũkũ gwitũ tũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhe skills iria ciagĩrĩire, tũmũhe mataro marĩa magĩrĩire, mataro atakona handũ hangĩ, skills atakona handũ hangĩ tiga gũkũ gwitũ. Na ndĩna ma tarĩu ona students arĩa me gũkũ, maũndũ marĩa mareka ma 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 ma, na ndiraria ũguo atĩ twĩgathĩrĩrie kĩ, maũndũ marĩa student wa gũkũ wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ angĩka nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ ũthiĩte na agathoma diploma cia mĩaka ĩrĩ. Ta kĩnjĩre akiuga nĩ anine ihinda rĩa mwaka ũmwe kana mĩeri ĩrĩ agũikara gũkũ, agũkorwo e mũndũ very professional. Ona aingĩ arĩa me gũkũ, mũndũ wĩna mĩeri ĩrĩ nĩoĩ gũcuti video ici, nĩo macutaga, nĩ moĩ kwendeti, nĩ moĩ gũcuti nyĩmbo, maũndũ maingĩ mega mũno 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 mũno, IT, maũndũ macio mothe, digital marketing, ũgatũkuonia digital marketing, content creation, maũndũ macio mothe. Wenda kũ maũndũ megiĩ phone repair, ndũke gũkũ tũkuonie maũndũ macio mothe practical wega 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 wega. Onawe ũkiuma gũkũ wĩigue nĩ ũivĩte wega, na oho tũgakwarĩria. So ũngĩenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Karibuni sana. Mũrĩega eroreri a channel ya Saimo K, ndamũgeithia. Nĩ ngenete. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Wanjirũ wa Mũngai, njumĩte itũra rĩa, njumĩte Njoro. Njoro? Njoro. Njoro kũ? Njoro mwena wa Rare. Aija. Ĩĩ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Ngĩthomera natharĩ kũu, ngĩthiĩ primary. Wathire primary ĩrĩkũ? Ĩtagwo Sinendet Primary School. Oh. Ĩĩ, ngĩthoma o wega kuma harĩa thĩ natharĩ gũthiĩ ũguo nginya kĩndũ ta class 5 ũguo, nĩ ndaperformaga wega biũ, ndokaga namba 2 ũguo, 1 2. Na nĩ harĩ sister ciakwa marĩ mbere, tũciarĩtwo twĩ ciana 7, niĩ ndĩ fourth born gwitũ. Na ũrĩa warĩ wa mbere gwitũ rĩ, nĩ ahĩtũkĩte wega mũno. Okay. Na gũgĩtuĩka acokere, acokera rĩ, akĩhĩtũka oro wega, tondũ he macukuru 14 ma division ya gwitũ rĩ, nĩwe warĩ namba 1. Na augaga erirĩirie gũthomera ũndagĩtarĩ mũnene. Na baba witũ ndamũthomithirie, ona gũtuĩka nĩ andĩkĩtwo wĩra. Okay. Arĩ survey, atũraga mwena wa Meru. Ndamũthomithirie, na acio angĩ magĩka class 2001 na matiatwarirwo cukuru. Koguo rĩu niĩ hau nĩho ndambĩrĩirie, ngĩigua nĩ ndakua ngoro, ngĩigua ta ndaga mwĩhoko, ngĩanjia gũcoka na thĩ. Na ngĩka class 8 2005. Baba witũ nĩ aheaga mwĩhoko, akanjĩra no ngũgũtwara cukuru. No rĩrĩa ndamũreheire marũa maigana ũna ma kũrĩa ndetĩtwo rĩ, akĩnjĩra rĩu we ndangĩhota na ndangĩendia ng'ombe ĩrĩa itũ twĩnayo nĩgetha ndware cukuru. Koguo niĩ ndiagĩthire cukuru na ngĩikara ta mĩaka 2 mũciĩ. Mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno, tondũ kwarĩ ona ma challenges, kwarĩ na tũmathĩna. Na tũkĩrana na sister yakwa ũrĩa second born gwitũ tũre gwitũ, na tũkĩũra mũciĩ gwitũ, tũgĩthiĩ kwa sister ya my mom na gũkũ mwena wa Mbarũkũ. Twathiĩ kũu ũguo tũgĩikaranga, ngĩetherwo wĩra wa nyũmba Nairobi. Na rĩrĩa ndetheirwo rĩ, ndarĩ ona stress, tondũ back 2006 nĩ ndarĩ mũrwaru na ngĩkoma thibitarĩ. Na koguo aciari akwa nĩ mendaga mũno mũno gũkorwo makĩndora, tondũ mwĩrĩ ndwathirĩte mathĩna. Koguo rĩu aciari akwa nĩ marehire thĩna mũno mũno rĩrĩa kwamenyekire my aunt nĩwe ũtuoete. Na makiuga tondũ niĩ ndiakĩrĩ na ID rĩ, gwĩtuĩka niĩ njoke gwitũ mũciĩ. O kũrĩa ndathiĩ ndagĩaga na mathĩna, rĩu ningĩ ciana okorwo nĩ inegene rĩa aciari. Koguo niĩ ngĩoya magũrũ ngĩhũndũka na mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩikara mwaka ũmwe. Ndaikara mwaka ũmwe nĩguo rĩu ndaririe na baba. Na tondũ baba witũ nĩ atũraga augaga gwake gũtikanarutwo wĩra wa nyũmba, ciana ciake ti cia kũruta wĩra wa nyũmba. Rĩu niĩ nĩ ndaririe na mũtumia ũngĩ warĩ neighbor, na ngĩonerwo wĩra mwena wa Naivasha. Na niĩ ngĩra baba witũ ndonerwo wĩra wa hoteli nĩgetha etĩkĩre nyume, nĩgetha ahe rũtha tũthiĩ tuohoranĩte. Okay. Na agĩtĩkĩra, na ngĩkiumagara na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩruta wĩra mĩaka ta 2. Ndaruta wĩra mĩaka ta 2 rĩ, ngiuma rĩu Naivasha taũni ngĩthiĩ mwena wa Oserian. Ndathiĩ kũu mwena wa Oserian nĩkuo ndacemanirie na mwanake. Mwanake ũcio arĩ Mũikamba na tũkĩendana nake. Rĩu nginya hĩndĩ ĩno ndirĩ ndĩroya kĩbandĩ. Okay. Tũkĩendana nake, twendana nake rĩ, akĩnjĩra nĩ ngũkũhikia. Na nĩ ma nĩ hakĩrĩ na hope biũ arĩ serious nĩ ekũhikia. Okay. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ngĩgĩa na nda. Ndagĩa na nda rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩndũ ndĩ mũritũ ta wa mĩeri ĩrorete 2 rĩ, baba witũ akĩrwara. Gũgĩtuĩka arĩ na nguruthi ya mũmero. Agĩtwarwo thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ rĩ, gũgĩtuĩka ĩhĩ no ekirwo operation. Na gwatuĩka ekwo operation, nĩ harĩ andũ mamwĩrire atĩrĩrĩ, thibitarĩ ciugaga nĩ nguruthi, no wathiĩ yahutio ĩgatuĩka nĩ cancer. Koguo hatirĩ bata ekuongerera ruo makĩria. Gũgĩtuĩka ndegwĩkwo operation. Rĩu baba witũ ndioririe ũndũ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ etire mami witũ. Akĩmwĩra rĩu sister ciakwa atatũ nĩ mahikĩte, rĩu ithuĩ tũrĩ na sister yakwa nĩ twatigarĩte tũtahikĩte. Akĩmwĩra wĩre airĩtu aya aku erĩ atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa rĩ, mũndũ ndakanandehere mũkabira. Okay. Rĩu rĩrĩa amwĩrire ũguo, niĩ rĩrĩa nderirwo rĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ mũritũ wa Mũikamba, ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa. Ngĩthiĩ mũciĩ ndĩna mĩeri 5 na gũtirĩ mũndũ wamenyire. Rĩu niĩ hau nĩho ndabangire. Arabu baba witũ arĩ mũrũrũ mũno, na mami witũ mwena ũngĩ arĩ mũrũrũ tondũ twarereirwo kĩhonoko-inĩ mũno mũno mũno. Koguo hakĩrĩ oro thoni atĩ njoke hau ũguo, ndarĩ mũyuthi, kanitha ũrĩa manjũĩ, tũreretwo twĩtigĩrĩte Ngai. Niĩ ngĩciria na ngoro yakwa, ngiuga onakorwo mwanake ũyũ ndarĩ andwara kwao rĩ, na njĩraga kwao nĩ Eastern rĩ, ngũrĩrĩria kwao nginya nginye kwao thiĩ herwo mwana kwao. Ndingĩkwĩra courage ĩyo yaumaga kũ, tondũ nĩ kũndũ nginya ũtarĩ wathiĩ. Ngĩthiĩ ngĩũria anko wake, nĩ oĩ twarĩ na ndũgũ, ngĩmũria kwa mũndũ fulani nĩkũ, akĩnjĩra kwao rĩ, kwao nĩ Kibwezi. Anjĩra ũguo, ngĩmwĩra rĩu rĩ macukagĩra kũ? Akĩnjĩra ka kwĩna ũru. Ngĩmwĩra hĩ, gũtirĩ na ũru, ndĩrenda gũ surprise mwanake ũcio. Akĩnjĩra tondũ thaa ici nĩ wĩra-inĩ ndĩracoka ĩ, thiĩ ũgoka mũthenya fulani ĩ ngwerethere. No rĩu he karĩtwa anjĩte, akĩnjĩra Kibwezi nĩ district, no macukagĩra handũ hetagwo macinarĩ, no wakinya hau nĩwoyaga ngari, koguo nĩ ũgoka tondũ nĩ ngũcererwo ĩ, thiĩ ũke ngwerethere. Niĩ ndiacokire kũu ũguo. Koguo ndacĩbire ngĩandĩka handũ karĩtwa kau macinarĩ. Niĩ ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ ngĩkinya macinarĩ. Ndakinya hau ũguo ndetuire o ta mũndũ wa kũu ũguo. Rĩu rĩrĩa manjũragia ũgũthiĩ kũ, ngamera ĩhĩ nĩ ndakinya. Harĩa ndacukire rami ndiakĩrire, ndathire street he mũtumia wendagia cereals. Na rĩrĩa ndamũkorire ngĩkĩmwĩra ndĩretha kwa mũndũ fulani, akĩnjũria etagwo rĩtwa rĩu rĩngĩ atĩa, ona ndiũĩ etagwo rĩtwa rĩrĩ kũrĩa gĩ kwao. Koguo mũtumia ũcio tũgĩthiĩ handũ twathire saruni-inĩ, agĩthiĩ agĩkora mũthigari wohagwo njuĩrĩ mũtumia, harĩ na mũtumia ũngĩ na harĩ na mwene mũtumia mwene na harĩ na tũirĩtu twĩrĩ. Agĩkĩmera kũhana kũhana. Rĩu rĩ mũtumia ũcio akĩnjũria rĩu rĩ ndũkĩmũhũrĩre thimũ. Rĩu niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, nĩ surprise ĩ, na ndirenda akĩmenya tondũ surprise ndakĩmenya ndĩgũtuĩka ĩ surprise. Koguo makĩnjũria wĩna namba yake, ngĩmera ĩĩ. Makĩmũhũrĩra rĩu makĩmwarĩria gwĩ kwao. Mũtumia ũcio akĩmũria, ndĩrona ndĩna rĩtwa rĩaku ĩ, na ndĩna marĩtwa maingĩ mahanaine ĩ, we nĩ mũndũ fulani wakũ? Agĩkĩmwerethera kwao. Rĩu mũtumia ũcio akiuga o ũrĩa amwĩrire. Mũtumia ũcio ũngĩ waikarĩte hau rĩ agĩkena, akiuga ngemi, akĩnjĩra nĩwamenya nĩwakinya kũndũ kũu nĩ aciari ega, aciari metigĩrĩte Ngai na nĩ neighbors ciakwa. Koguo arĩ na namba cia aciari ake erĩ, akĩhũrĩra mamu wao agĩkora mteja, akĩhũrĩra baba wao. Rĩu baba wao agĩkĩmwĩra hĩndĩ na gũkũ rĩu Kibwezi, rĩu tũtikĩhĩtũkire rĩu Kibwezi town, akĩmwĩra ũgĩcukĩre haha ũgĩũka. Baba wao agĩũka na ngĩkĩmũhe karũgano. Rĩu niĩ tondũ wa guoya ũrĩa ndarĩ naguo ndingĩthiĩ mũciĩ hana ũguo, na rĩu baba nĩ acoka nĩ auga ciugo iria na mũndũ ũyũ ti mũgwitũ. Koguo nĩ ndamwĩrire, nĩ ndamũhenirie ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrathire gwitũ mũciĩ na maranyingata ĩ, kũrerwo gwitũ tondũ gũtigĩagĩrwo ciana hau riko-inĩ rĩ, niĩ ndĩrauga rĩu ndigũgĩikara hau ũguo ndĩrerwo nyumagare. Akĩnjĩra rĩu rĩ woka gũkũ rĩ, gũkũ kũrĩa kĩna nĩguo kwĩ ng'aragu. Ngĩmwĩra o kĩrĩa mũrĩaga nokĩo ngũrĩa. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanini biũ tondũ rĩu nĩaugaga we githĩ ndũrĩ wa cukuru? Ngamwĩra aca niĩ ndirathomaga, ndĩrarĩ wĩra. Akĩnjĩra ndũgakĩmake, akĩĩta mwanake warĩ hau ũguo akĩmũnengera ciringi 150, rĩu tũthiĩ na 50-50 nĩgetha mwanake one ya gũcoka. Twathiĩ kũrĩa kwa mwanake rĩ, mamu wao agĩtuona agĩũka akĩoya mbagi yakwa, ona ndoririe kĩũria, agĩkĩiga mbagi nyũmba. Agĩcoka rĩu agĩkĩnjĩra reke tũkĩmenyane. Mwanake ũcio akĩmwĩra ũyũ nĩ mũgeni waku, akĩnjĩra reke tũmenyane. Ngĩmwĩra niĩ kũhana kũhana hana ndariĩ na nĩkĩo gĩatũma njũke. Rĩu ona hatirĩ handũ ndamũgweteire atĩrĩrĩ, mũthuri wa kũu rĩ nĩ tũkuonanĩte nake. Rĩu we rĩ anjĩtĩkĩrire kivyake, mũthuri anjĩtĩkĩrire kivyake nake ũyũ anjĩtĩkĩra kivyake. Niĩ nĩ ndakenire mũno nĩ gũkinya kũndũ kũu tondũ nĩ ihoya ndahoete, ndandĩkĩte kanoti, rĩu ndahoya na kanoti kau ngera Ngai ũreke kũu ndĩrathiĩ nginye na njĩtĩkĩrĩke, na nĩma ndonire Ngai nĩ ahingia ihoya rĩakwa. Nĩ ndarĩrire mũno na mũtumia ũcio akĩnjĩra ndũkamake wĩigue wĩ mũciĩ. Ngĩkĩmwĩra he handũ ingĩkĩhurũka, agĩkĩhe handũ ha gũkoma ta thaa 1 ũguo ya hwainĩ. Agĩũka akĩnjũkĩria akĩnjĩra nĩ ũkomire mũno ĩ, ũka tũthiĩ tũkaruge. Tũgĩgĩthiĩ kitchen kũruga. Ĩĩ, ona rĩu ndaranjũria ciũria nyingĩ, no ndamwĩra ũrĩa njĩrire mũthuri wake niĩ ndĩ mũritũ ĩ, na baba witũ araugire ndekwenda mũndũ ũtarĩ mũgwitũ ĩ, na nĩ aranyingatire. Tũgĩkĩruga, tũgĩthiĩ table room rĩu gũkĩrĩa. Rĩu baba wa kũu agĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa okire akĩnjũria nĩ ũkinyire wega? Ĩĩ. Rĩu mũtumia akĩmaka akĩnjũria kamũya-inĩ, ngĩmwĩra ũyũ rĩ nĩwe wĩrire mwanake ũrĩa andehe. Rĩu mũthuri magĩkĩaria gĩ kwao. Rĩu tũgĩgĩikara, thutha wa thikũ 4 rĩ, mwanake nĩ okire. Oka tondũ ndiakĩmwĩrĩte, agĩgĩũka. Rĩu we mwanake kĩrĩa we augaga rĩ, augaga niĩ ndithũire mũirĩtu ũyũ, na angĩkorwo ndekũhika gũkũ gwitũ kana ndikũmũhikia rĩ, ndakanakue mwana wakwa, ciana citũ itithiaga onacio. Rĩu rĩ niĩ tũkĩgĩa na ngĩmwĩra ingĩgĩgũtigĩra mwana atĩa? Tondu anjirie wona wagĩa mwana rĩ, ona ndũkamuongithie, we ũtige mwana ũcio, mami witũ nĩ ndĩmũrĩhaga anderere mwana. Na ndĩrĩ o kũu ũguo rĩ, nĩ kwarehirwo kairĩ kahĩĩ, kahĩĩ gũgĩtuĩka mwanake ũyũ nĩ ahikanĩtie, na niĩ ndanjĩrĩte nĩ ahikanĩtie, na koguo mũtumia wake rĩ, nĩ atigire kana, nĩ matiganĩte, akĩmũrehera mwana, rĩu akĩrehe mwana kũu. Rĩu niĩ thutha wa kũgiana mũno rĩ, ngĩkiuga reke njĩtĩkĩre tu, ndĩkĩmwĩre nĩ sawa, nĩ ngagĩtiga mwana. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ona ũ witũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ndĩ mũritũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ndĩ. Niĩ ngĩikara, yani Ngai nĩahete tu courage, tondũ ndahoyaga, ndarĩ na wĩtĩkio atĩ ũrĩa ndahoya Ngai nĩ aiguaga. Koguo ndaikaraga mũciĩ ũcio tu na wĩtĩkio atĩ ndikuona ũru. Hĩndĩ ĩngĩ twaikarĩte kũu ũguo rĩ, ngĩona irima handũ rĩacimbagwo, mũthuri ũcio mwene kũu acimbaga. Ndona agĩcimba, rĩu ngĩanjia kuga rĩu nĩ ndĩrenjerwo irima rĩrĩ rĩu thikwo gũkũ, na andũ aitũ matiũĩ kũrĩa ndĩ. No nĩtwaragia na andũ aitũ no ndiameraga kũrĩa ndĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngĩrwara maitho, mationaga, hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mũritũ na nĩndagiĩkaga mũno. Ngĩrwara maitho, ndarwara maitho rĩu acio makĩanjia kuga atĩrĩrĩ, kai andũ aya a gũkũ gwitũ rĩ, nĩ makũrogete. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ, kũu gũtiarĩ kabira ĩngĩ tiga kabira ĩyo rĩu yao. Rĩu koguo andũ nĩ mokaga mũno, arabu rĩu tondũ ndarĩ kanini maugaga atĩrĩrĩ, kai gũkũ kwĩna kairĩtu kanini karokire na nĩ karitũ. Rĩu nĩ mokaga mũno mũno kũnyona. Rĩu mũtumia ũcio akĩanjia kũnjĩra andũ aya a gũkũ gwitũ rĩ, nĩ makũrogete. Ngai mwega agĩcoka ngĩhona. Ngĩikara, rĩu ndagĩa mwana rĩ, mwanake augĩte mwana ndakongithio. No nĩ manicugurĩkĩire, nĩ manitiritire wega mũno mũno mũno, tondũ ndarĩ na mathĩna, hagĩkinya handũ tũgĩtũmwo Makindu district. Na twathiĩ kũu ũguo rĩ, ndarĩ na thĩna wa bleeding. Koguo rĩu twathiĩ kũu ũguo rĩ, ngĩrwo no heirwo bed rest. Tondũ rĩu rĩthiti, karĩ ibuku rĩronania ndigĩtie wiki 2. Makiuga nĩ marenda kũmenya bleeding ĩno ĩroka nĩkĩ, na ĩrauma ĩigana atĩa, koguo no nginya mahe bed rest. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ anjũragia mũno, tondũ tuonanie na ndagĩtarĩ mũnene, nĩ anjũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrutithagio wĩra? Tiga gũtũhenia, twĩre ma nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũgũthondeka. Rĩu o monaga tarĩ wĩra ndĩrarutithio mũritũ. Rĩu tondũ kũndũ kũu kwarĩ kũndũ kũnene mũno, na rĩu kũu maikaraga rĩ, niĩ ngĩra mũtumia ũcio, niĩ rĩ, niĩ ndigũkoma kũndũ gũkũ. Mũrĩũkaga kũndora atĩa? Rĩu ngĩona hihi kũndũ gũkũ ona no ndeo kũndũ gũkũ rĩngĩ matikanoka kũndora. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩinũka? Akĩnjona noguo ngwĩciragia ĩ, akorwo nĩ wĩra marauga nĩ ũrarutithio wĩra rĩ, gũtirĩ wĩra we ũkaruta. We wĩra waku ũrĩkoragwo tu no gwĩthamba na kũrĩa tu, ona nguo ciaku ndũkanahutie, nĩ ndĩkũhũragĩra. Mũtumia ũcio arĩ na ũngai mũingĩ mũno. Tũkĩũra thibitarĩ, tũra thibitarĩ tũkĩinũka, na rĩrĩa twainũkire rĩu magĩtuĩka othe ũrĩa wĩ hakuhĩ, onakorwo nĩ maĩ ndenda gũthiĩ gwĩthamba, onakorwo nĩ mũthuri wa kũu, mandwaragĩra nginya maĩ babu. Mũtumia ũcio nĩ ahũragĩra nguo, makĩni treat wega mũno nginya rĩu, nginya ndagĩka ya mũthia rĩrĩa ndagĩire mwana. Mũthuri ũcio nĩwe wacugurikire, tondũ mũtumia ũcio ndarĩ kũu, athiĩte gĩthomo, nĩwe wacugurĩkire na ngĩkĩheo mwana oro wega na magĩkena mũno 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 mũno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra, we ndũkamake, we ongithia mwana waku. Na niĩ ngĩkĩongithia mwana wakwa. Thutha wa thikũ 3 mwanake ũcio nĩ okire na agĩgĩũka na agĩkĩona mwana na agĩkiuga nĩ agĩkena tondũ nĩ akĩgĩa na kahĩĩ, no ndararire. Agĩkĩnjĩra we rĩu ngwĩciria na meciria make agĩciria nĩ njenjetie meciria, nĩ nyamuĩte gũikara kũu ũguo kwao. Agĩthiĩ. Rĩu thutha wa mweri ũmwe rĩ, nĩguo ndandĩkire rĩu my mom, ngĩmwandĩkĩra message, ngĩmwĩra, mami, nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie, tondũ ũguo tiguo watũrerete, no nĩ kwahanĩkire ngĩritũha, na rĩrĩa wanjĩrire ciugo iria baba augire rĩ, niĩ nĩ ndagire na ũritũ, ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Na koguo niĩ mami nĩ ndĩna mwana rĩu, mwana wakwa hĩndĩ ĩyo kena mweri 1. Na ngĩmwĩra kũndũ gũkũ mami nĩ kũritũ, tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ ng'aragu mũno, kũndũ gũkũ nĩ kũritũ mũno. Agĩkĩnjũria rĩu rĩ, njĩre baba wanyu? Ngĩmwĩra no ũmwĩre. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa baba aiguire ũguo rĩ, nĩ twaiguanaga na baba mũno mũno, baba nĩ anyendete. Rĩrĩa amwĩrire ũguo rĩ, baba akiuga mwana wake ndangĩikara kũndũ kũu, we no nginya kaba endie mbembe nĩgetha oke angĩre. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa 2010, mweri-inĩ wa 6. Rĩu gũgĩtuĩka niĩ nĩ ngũgĩrwo. Na rĩu mami akĩnjũria atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ ũrona nĩ ũgũtiga mwana? Ngĩmwĩra ĩhĩ mami, ndingĩhota gũtiga mwana wakwa, tondũ ndĩ thĩnĩkĩte nake ndĩ mũritũ, na tondũ biũ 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 mwana ũyũ nĩ ndagĩa wega na Ngai nĩ ahere, niĩ ndigũtiga mwana wakwa. Rĩu mami nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, na tondũ baba wanyu arauga egũthiĩ mwena wa Subukia oe mũthuri wa sister yake rĩ, na no mbeca rĩ, moke nginya na kũu ũguo rĩ, na no mbeca na matigũka mũthenya ũmwe na makũgĩra, na tondũ no ũkwenda kũhiũhĩrio rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kuma na kũu ũguo. Niĩ ngĩmwĩra rĩu gũkũ nĩ kũritũ tondũ ngari ya mbere ĩthiaga thaa 9 cia rũcinĩ, koguo kũu ngari ithiaga na mathaa. No ngĩkĩmwĩra we ndũkamake. Rĩu nĩguo rĩu mũthenya ũngĩ ndathire ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, tondũ rĩu mũtumia ũcio anjĩraga ũkauma gũkũ mwane na mĩeri 6 wĩna hinya na nĩ tũgathiĩ nginya kwanyu. Ngĩmwĩra baba witũ ndakoretwo akĩigua wega na nĩ arenda kũnyona, koguo niĩ ndĩrahoya korwo mwanjĩtĩkĩria thiĩ no wega. Kiugo kĩrĩa anjĩrire, anjĩrire sitapinga tena, utaenda. Na mũthuri mwene kũu agĩũka, ngĩkĩmwĩra na akiuga nĩ sawa, akĩnjethera nginya fare. Na niĩ na ngĩinũka gwitũ. No rĩu nĩ ndakĩmakaga tondũ ndakinya Girigiri nĩ ndoririe mami atĩrĩ, rĩu tondũ gũkĩhana ũguo kũhana rĩ, toko ngũka mwambie hihi kũndehera thĩna. Nĩ ndamakaga tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire mwana hau riko-inĩ. Mami akĩnjĩra we ndũkamake, gũtirĩ na thĩna, wĩoka. Na niĩ gũkinya Naikuru rĩ, ngĩcuka, ngĩkĩmwĩra ndacuka. Niĩ ndamakire mũno tondũ ndamuonire mokĩte na baba. Ĩĩ, na ndingĩeciririe hihi nĩ ngwamũkĩrwo na njĩra ta ĩyo. Baba agĩkena, mami agĩkena, makĩoya mwana na tũgĩkĩinũka gwitũ mũciĩ. Rĩu baba witũ nĩ athire na mbere ona kũhinyĩrĩrio nĩ ndwari, agĩthiĩ ũguo arwarĩte, hĩndĩ ĩyo kana gakwa no karakũra, no karakũra o wega. Rĩu nĩguo baba ngĩigua hĩndĩ ĩmwe akĩra mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndironaga mwana ũyũ ta egũ survive. Ndionaga hihi andũ aya ta mekũgucia mwana ũrĩkũ? Mwana ũyũ. No kana gakwa nĩ gagĩkũrire. Rĩu 2011 mweri-inĩ wa 2 rĩ, my dad akĩpass. Apass rĩu tũgĩtigwo na mami witũ, na rĩu harĩ na brother ciakwa igĩrĩ arĩa rĩu me thutha, na me thutha witũ na kũnene. Tũgĩgĩikaranga, mwana akinyia mwaka na mĩeri 3 rĩ, ngĩona mathĩna nĩ maingĩhire gwitũ mũciĩ. Hatirĩ ũteithio tũrona kuma na kũu ũguo na nja. Ngĩona rĩu kaba nyumagare ngethe wĩra. Nĩ ndakĩaririe na mami witũ na akĩnjĩra nĩ ekũndorera mwana ũcio. No akĩnjĩra nĩ waumagara, nĩ wacoka Naivasha o ĩyo, niĩ ũmenye ndigakũrerera mwana ũngĩ. Ũyũ nĩ ngũrera no ndigakũrerera mwana ũngĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩkiumagara rĩu ngĩthiĩ Naivasha taũni, ngĩona handũ mbucĩrĩ-inĩ twendagia ngũkũ cia kienyeji. Andũ mangĩona video ĩno nĩ manjũĩ mũno tondũ nĩ ndaikarire Naivasha mĩaka 7. O ngĩrutaga o hau handũ hamwe ndarutaga. Ngĩkĩruta rĩu mwana wakwa arĩ o mũciĩ, nĩ ndamacapũtaga, nĩ ndamacapũtaga biũ. Nĩ ndamaheaga ũteithio wothe. Yani nĩ nderutĩire biũ biũ, at least nyone mũciĩ witũ nĩ wacenjia, kũmaruta tũmathĩna-inĩ. Na koguo nĩ ndeimire maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, nĩgetha ciana citũ narĩ igĩe na gathomo itigakinye harĩa twakinyire, na arĩa acio mathiathie. Na kwĩ ndarĩkia 2018 rĩu 2019 rĩ, ngiuma nĩ ndacokanire tũbeca, ngiuga rani no nyende kũiga kawĩra gakwa. Tũgĩũka na my sister ũrĩa wĩ thutha wakwa, tũgĩũka Naikuru na tũkĩiga kawĩra hau ũguo. Rĩu ũrĩa twamenyerete Naivasha rĩ, ithuĩ twamenyerete cai ũrĩa warĩ wa thĩ mũno nĩ wa kĩbaũ. Koguo nĩ kwarĩ cai wa 30, cai wa 50, kũringana na kĩrathi kĩa mũkawa ũrĩa ũhana. Ithuĩ tuoe cabaci ĩrĩa ya bei ya thĩ mũno nĩ cabaci ya kĩbaũ. Rĩu nona Naivasha rĩu twarutagĩra rĩu wĩra taũni. No rĩu tuoka mwena wa Naikuru rĩ, twathire handũ hetagwo Barnabas. Rĩu tũkĩiga kahoteri. Tũkĩrutaruta ta mĩeri ĩigana ũna ũguo, gakĩaga gũcika. Gaka gũcika rĩ, tondũ rĩu ithuĩ twendagia irio goro kũringana na ũrĩa tũmenyerete Naivasha. No andũ a kũu moe cai wa 10, cabaci ya 10, tũirio twa 30. Koguo rĩu ithuĩ tũtiamenyaga, tũtiambĩte gũtuĩria. Koguo tũkĩhinga. Na tũrĩ o harĩa, ndĩrĩ o harĩa hoteri-inĩ rĩ, nĩ ndacemanirie na mwanake. Na mwanake ũcio tũkĩgĩa ndũgũ nake. Na rĩu harĩa back ndĩ Naivasha rĩ, nĩ ndathethũkagĩrwo mũno nĩ andũ, tondũ rĩu sister ciakwa ciothe nĩ mahikĩte, nginya ũrĩa wĩ thutha wakwa, no niĩ rĩu ndatigarĩte. Rĩu nginya he sister yakwa ũrĩa mũkũrũ anjĩraga atĩrĩrĩ, we wetagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũgoka wĩna ndege. No niĩ rĩmwe nĩ ndonaga rĩmwe ti ta kawaida, tondũ nĩ ndendanaga na mũndũ. Wona twendana na mũndũ tũgathiathia, mũndũ ũcio arakũhũragĩra thimũ, ndagakũhũrĩra thimũ, no we wamũhũrĩra nĩ ekuoya na mũtinahĩtania. No kona ĩĩ, na mũndũ ũcio na ti sex, ona ndanakũria sex, atĩ uge ararĩ nĩ ũndũ wa sex. No mundu ucio agatiga gukuhurira nginya hindi mwe ndakinyire hindi ngira my aunt, ngimwira ni nyonaga ti kawaida tukarikana na mundu nginya ni tuguthie gwitu ni tuguthie kwao, mundu ucio agacoka akadisappear uguo. Ona mwacemani no muriaragia no hatiri undu agakwira riu undu ta ucio. Na my aunt akiaria na mami witu, mami witu agikimwira no megukihoya na magikihoya. Riu monaga hihi tari mathina ta maumaga na kuria riu ndagite mwana. Riu haha nĩ tuoka nĩ twaiga wĩra nĩ twahinga rĩu ndacemania na mwanake ũyũ na njĩra nĩ ekũhikia, na tondũ nderirĩirie onani kũgĩa na mũciĩ wakwa. Rĩrĩa twathiĩ ta gathering nĩ ũguo sister ciakwa mena athuri ao, niĩ ndĩrũgamĩtie oro ũguo. Koguo rĩu na gũkĩheanwo family gathering niĩ gwakwa gũgĩũkwo rĩ, rĩu ndatwaraga gwitũ mũciĩ. Koguo ndacemania na mwanake ũngĩ ona nĩ mamu ũndũ ũyũ e serious. Koguo ona tũtiaikarire, tũtianinie mĩeri 6 tukihikania, tondũ ndaiguaga ndĩrirĩirie mũno. Twahikania tũtaikarĩte rĩ, mũthenya ũmwe ũrĩa ũthambagia nyũmba ũgeka general nyũmba rĩ, ngĩkora nguo ya mũtumia. Ndakora rĩ, niĩ ngĩkira ki. Rĩu ũka hwainĩ ngĩmũria ĩno rĩ, ĩno nĩ yaũ? We akĩnjĩra rĩrĩa tũgũthiĩ gwitũ mũciĩ rĩ, family itũ nĩ ĩgũkwĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. Rĩu ndetĩkĩrire kũnjĩra ũma. Mũthenya ũmwe ngĩhũra mĩrĩngĩti rĩ, mĩrĩngĩti ndakorete rĩu kũu ũguo. Mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ, tondũ ndahũragĩra nyũmba, kawĩitire maĩ maingĩ atĩa, karĩ mĩrĩngĩti ũrahũra? Ngĩmwĩra ĩ nĩ mĩrĩngĩti ndĩrahũra ĩ. Ndĩrona ĩna gĩko anga ndĩrĩga gũkĩhũrwo. Akĩnjĩra nĩwe mathugumo ma ciana me gĩko mũno. Ngĩmũria mathugumo ma ciana, niĩ ngĩkira. Muthenya ũngĩ nĩguo ndathire ngĩmũria ũranjia ũhoro wa mathugumo ma ciana, mathugumo ma ciana mokĩra kũ na kũhũra na mĩrĩngĩti. Akĩnjĩra ndũĩ gũkũ kwarĩ na mũtumia na ciana 2. Niĩ ngĩmaka Ngai, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndanjĩrĩte ndanjĩrĩte ona hanini. Niĩ ngĩmaka ngĩrigwo. Rĩu mũtumia ũcio akĩnjĩra wega, mũtumia ũcio akuire indo cia kũu ciothe, tondũ niĩ ngĩtonya nyũmba ĩyo ndĩarĩ kĩndũ tiga indo cia kũrugĩra na gĩtanda, ndĩarĩ nginya gĩtĩ. Koguo niĩ ndiamaindire tondũ ndendaga mũndũ kwanjĩrĩria thĩ twĩkũrie. Tũgĩikara na tũkĩanjia kũgiana. Mwanake ũcio agĩtiga wĩra agĩikara nyũmba. Koguo rĩu niĩ nĩ ndathiaga ngahang'a, ngathiĩ ngona rĩngĩ wĩra wa mbucĩrĩ, ngathiĩ ngaruta wĩra, nĩ niĩ ndĩrarĩo, nĩ niĩ ndĩranyuo. Ngĩona mũndũ ũyũ, ngĩanjia rĩu kuona tũmaũndũ, mũndũ ũyũ rĩ ndarenda wĩra, no nĩ arenda arĩe wega na nĩ arenda anyue wega. Waruga kĩndũ ta turungi gũtarĩ na karia rĩ, ndakũnyua, akauma agathiĩ. Ngĩona rĩu nĩ twanjia kũgiana, na tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ Naivasha nĩ ndagũrĩte tũbũri, ngĩambĩrĩria na tũbũri tũu, rĩu nĩ twathiĩte tũtheremete ũguo. Nĩ ndahetwo kamũgũnda kanini ndarĩmaga, tondũ ndateithagia mami witũ mũno, koguo nĩ ahete kamũgũnda kanini ndarĩmaga. Nderaga mami endia mbũri ĩmwe ndĩna gabata ũndũmĩre mbeca, no rĩu ndiamwĩraga nĩkĩ. No rĩu mwanake ũyũ rĩ nĩ andindĩkaga, no ndiramenya nĩ kũhũthĩra arahũthĩra. Koguo kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩothe gĩgĩthira. Rĩu tũgĩtiga nĩ mũtũrĩre rĩu wa kũhacũ biũ, nyũmba yene ndekũrĩha niĩ, ona ndagĩũka ngakĩgũra irio rĩ, mũndũ ndekũrĩha nyũmba yene. Na hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũcio, rĩu ndĩ mũritũ, ona ndathire ngĩte nda, mũtumia ũcio mwene kũu ũguo rĩ agĩũka mũthenya ũmwe, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndenda kũhinga nyũmba ĩno, no ndirahinga na tondũ ndona situation ũrĩa ũhana, no ndĩrenda kũhinga nĩgetha mwanake ũyũ amenye ndĩ serious. Na akĩnjĩra we ndũgatinde ũkĩmwĩra ĩ, we okire ki, no ndĩrenda kũmwĩra ndĩ serious, tondũ amũhũragĩra thimũ mũico wa mweri, mwanake akamwĩra atĩ nĩ hĩndĩ aronire wĩra, akamũria kawethaga wĩra mũico wa mweri. Koguo mũtumia ũcio nĩ okire mũthenya ũmwe na agĩũka akĩhinga nyũmba. Mwanake ũcio akĩmwandĩkĩra message, akĩmũruma, akĩmũria atĩrĩrĩ, mwendaga tũmũinamĩrĩre rĩrĩa twĩ wĩra, rĩrĩa tũtarĩ wĩra, na rĩrĩa tuona wĩra tũkamũinamĩrĩra, tondũ akoretwo na handũ kawĩra. Rĩu mũtumia ũcio nĩ arakarire mũno na agĩtũhe notithi, agĩtwĩra mbaĩ tarĩki 4 tũtigakorwo twĩ kũu ũguo. Na tũgĩgĩthama. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũroete rĩu tũroete twĩ 2019 kĩndũ mweri-inĩ wa ĩnana ũguo tũgĩgĩthama. Na rĩrĩa twathamire rĩ, tũgĩthiĩ rĩu kũndũ gwĩtagwo Kĩratina hakuhĩ na wĩra. Kwarĩ mweri wa 11 wa 2019. Ndagĩa mwana rĩ, ngĩgĩa kairĩtu, ngĩgeta rĩu mamu wao, na nĩ makenire mũno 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 ndagĩa kana kau ũguo. No rĩu back hanini rĩ, ndorete kũgĩa mwana rĩ, Nĩ agĩaga na nĩ egũtiga wĩra. Okay. Na nĩ rĩu hĩndĩ ĩno haha nĩ nemereirwo biũ tondũ nĩ ndathĩnĩkaga mũno. Rĩu already nĩ mũthamire kũrĩa mũhĩro. Nĩ tũthamire, ĩ rĩu kuu nĩ twaingatwo, nĩ twathama. Rĩu haha nĩ aranjĩra we nĩ egũtiga wĩra, na nĩ ndoĩ wona atiga wĩra ũcio ndekũruta, ndegũthiĩ wĩra ũngĩ tondũ ndendete gwetha wĩra, endete gũikara nyũmba. Okay. Rĩu niĩ ngĩmũthaitha biũ, ngĩmwatara ndorete kũheo mwana, rĩu ngũcoka njĩke atĩa? Tũgĩtindĩka tu nginya agĩtĩkĩra gũkĩruta wĩra tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtendaga kwĩrwo ahĩtia wĩra-inĩ, wene ndendaga kwĩrwo. Koguo agĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, ngĩgĩa mwana. Ndanina mweri ũmwe rĩ, akĩanjia kũnjũria rĩu rĩ, tondũ rĩu ndiagĩikara Dithemba yothe, Januari rĩ, ũrenda kwanjia gwĩka atĩa? Ngĩkĩmũria mwana wa mweri ũmwe ngũmũtwara kũ na ndikĩrĩ na wĩra wakwa, na ndikĩrĩ na mbia cia gũkĩiga wĩra. Tũgĩgĩikara matharũ makĩambĩrĩria. Akĩnjĩra rĩu kuma Januari rĩ, niĩ ũmenye kũrĩa ũrĩa ũgwĩka, ũmenye ũrĩa ũrĩrĩhaga nyũmba ĩno tondũ niĩ ndĩrathama gũkũ. Kaiya. Ĩĩ, rĩu nĩ Ũikare wĩ ika. Ĩĩ, rĩu nĩ ambĩrĩria kũnjĩra ũguo. Niĩ ngĩkĩmwĩra no sawa. Ngĩhũrĩra mamu wao thimũ. Hĩndĩ ndahũrĩire mamu wao thimũ rĩ, mamu wao akĩnjĩra we ndũkamake, nĩ ngũmwarĩria. Na mamu wao ngwĩciria nĩ akĩaririe nake. Okay. Na niĩ ndakĩamuĩte akorwo nĩ egũgĩthiĩ rĩ, kaba ngĩcoke gwitũ. Tũgĩthiĩ na mbere ona gũikarania, tũgĩthiĩ na mbere ona kũgiana, ona kũgiana, ona kũgiana. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, tondũ arĩ mũndũ wa kũbeti mũno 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 mũno, na rĩu haha rĩu tuoka gũthamĩra kĩratina rĩ, nĩ ndokire na indo ciakwa. Okay. Ĩ, tũtiarĩ gĩtĩ, ngĩũka rĩu na tũindo twakwa, nĩ ndebangĩte. Okay. Ngĩũka na tũindo twakwa. Arĩ mũndũ wa kũbeti mũno. Okay. Mũthenya ũmwe rĩ, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ hatigara mũbira ũmwe na wona yaingĩrana nĩ tũkũgĩa na 100,000. Ngĩkĩmwĩra nĩ wega, Ngai nĩ agĩteithie nĩgetha ũkĩige wĩra ũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie. Endete kũiga wĩra wa cyber. Okay. Ngĩkĩmwĩra nĩ ũgũkĩiga wĩra Ngai agĩteithia. Na ũtukũ ũcio rĩ, agĩtuĩka nĩ ahotana na agĩkĩgĩa na 100,000. Niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, harĩa ũkũiga wĩra rĩ, niĩ ona ũngĩnjakĩra kabanda hau ũguo no thiage na mwana wakwa ngakĩendia tũmatunda, ngakĩendia tũnyeni, tũkĩonganĩrĩrie ciringi ĩno nĩgetha tũgĩkũrie. Akĩnjĩra aca, nĩ ndikũiga wĩra, we nĩwe ngũigĩra wĩra. Ngĩkĩmũria githĩ ndũtũraga ugaga nĩ ũgũtiga wĩra, no tondũ Ngai nĩ atũhe chance ĩno rĩ, ko tangĩtĩkĩra tu wĩige wĩra waku? Nĩ aregire na akĩrega. Na tondũ hĩndĩ ĩyo yothe tũtiumĩte tũthiĩte gwitũ mũciĩ, na mami witũ nĩ aiguaga tiguo ũikarĩte na mũndũ mwaka mũgima na nginya aciari ake matirĩ mathi kuga kwanyu. Ĩĩ, koguo hĩndĩ ĩyo rĩu agĩkĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ kwanyu, no athiĩ era aciari ake rĩ, baba wao nĩ anjĩrĩirie kũbinga. Okay. Ĩĩ, ndarenda, ndendaga ona hihi ta mbeca ikũhũthĩka ũrĩa itagĩrĩire. Na mwanake nĩ aumire na akiuga no nginya tũgĩthiĩ gwitũ mũciĩ, na tũgĩthiĩ gwitũ mũciĩ na tũgĩcoka tũgĩgĩcoka. Rĩu he mbeca-inĩ iria rĩ, nĩ twaigĩte 50,000, tũkiuga mbeca ici rĩu ngĩkĩmwĩra no sawa ĩ, nĩgetha ngĩhote kũrera mwana ũyũ rĩ, ona tũngĩiga gatuka rĩ, nĩ wega. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa. Tũigĩte 50,000 icio tũtiendaga kũhutia nĩgetha ikorwo ci cia wĩra ũcio, ũhoro wa gũthama nyũmba ya wĩra, no nginya ũgĩthondekithie mashelf, koguo tuonaga 50,000 nĩ ikũigana. Na rĩu twauma mũciĩ rĩ, athiĩ wĩra rĩ, mbeca iria ndigagĩra onakorwo nĩ 100, ndatigagĩrwo rĩngĩ 100, 150, itiiganaga, no nĩ ndageragia rĩngĩ nginya ona ngeima ranji, ngatinda ũguo tondũ mũndũ ũyũ oka no arenda gũkora capa. Akĩnjĩra ĩhĩ, we kĩethe nyũmba. No rĩu auma o rũcinĩ rĩ, ndegũtiga mbeca na nĩonaga marupurupu hau wĩra-inĩ. Na akinya wĩra-inĩ nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra ndũmĩra ciringi 500 ĩ, nĩ ngũgũcokeria. Koguo rĩu mbeca iria no kũruta, no kũruta, no kũruta, no niĩ ndandĩkaga handũ tondũ ndonaga mbeca ici no ikarehe thĩna. Nĩ hakinyire hĩndĩ mara family mami auga tũtũmĩre brother yake mbeca ĩ, nĩ mũrwaru, mũtũmĩre 3600, niĩ ngagĩtũma. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩona mbeca ici nĩ ciathiĩ thĩ biũ na tũtirĩ tũretha nginya nyũmba. Niĩ rĩu ndonaga thimũ yake nganjĩrĩria kũrĩra tondũ o thimũ Tondũ no yake mbeca yaingĩra, aretia. ndũmĩra mbeca, na ndarokaga kũria atĩrĩrĩ, mbeca itigaite mbeca cigana, na ndaramenya kũruta tikuo gũcokia. Nĩguo. Koguo nĩ ndahũrire sister yakwa mũthenya ũmwe, ngĩmwĩra rĩu niĩ harĩa hakinya rĩ, ngũmũtũmĩra mbeca ici ciothe eke ũrĩa ekwenda nacio, tondũ niĩ haha nĩndaga hope ya kũiga wĩra. Akĩnjĩra ĩhĩ, we ndũkũmũtũmĩra, wĩhĩke gwetha nyũmba. Koguo ngĩetha nyũmba na ngĩrĩha nyũmba. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndũgũke wari na bundi nĩgetha ngĩakĩrwo shelf. Akĩnjĩra ĩhĩ, we wĩba we wĩbange. Ngĩetha brother yakwa e thutha wakwa, rĩu hena mũirĩtu gatagatĩ gaitũ nake, ona akoretwo hĩndĩ kauma cukuru, koguo nake ndoĩ maũndũ maya. Tũthiĩ tũgĩkĩaria na bundi, tũkĩgayanĩrio nyũmba na ngĩkĩrwo macerobu. Ona ndokire kuona nyũmba, ona ndamwĩra ũka ũkone nyũmba harĩa ĩrĩ, ndokire niĩ na ngĩthama nginya gũthama, njetheire andũ mathamithie, ndokire nginya gũthama niĩ na tũgĩgĩthama na ngĩambĩrĩria wĩra. Ndambĩrĩria wĩra rĩ, wĩra ũrĩa ndaigire warĩ wa 18,000. Koguo 18,000 he nduka, nĩ ũrenda mũtu ũyũ, nĩ ũrenda wa ngima, nĩ ũrenda kĩ, ciarĩ mbeca nini mũno. Kuma rĩu he 50,000, onakorwo tũkĩheri 10,000 cia nyũmba. Koguo mbeca icio nĩ ciacokire thĩ mũno. Ndiarĩ na kandi na ndiarĩ na kĩndũ ta matumbĩ. Ngĩendete ũguo, Ngai akĩndeithia, hena mbucĩrĩ yarĩ hau hakuhĩ, koguo nĩ makuaga mũtu, maguta, mũtu wa cabaci na wa ngima, koguo nĩ ndahotaga, nĩ ndĩrona nĩ ndĩraruta kawĩra. Ngai akĩndeithia, ngĩthiĩ ũguo ngĩgĩra matumbĩ ture ĩmwe na ngĩgĩra kandi cia 10 na cia 20. Ngĩcoka rĩu ngĩthiaga thoko, ngathiĩ ngagĩra tũmarigũ, ngagĩra tũmatunda ũguo, ngagũra gĩtũngũrũ, ngagũra tũnyanya, rĩu ngendagĩria hau ũguo. Ngĩmwĩra atĩ tondũ no ũrona mbeca harĩa ũrĩ rĩ, ĩkaga ũguo, reke twatua akorwo nĩ kĩndũ tũrenda nduka-inĩ rĩ, ndĩna mbeca kana wĩna mbeca, tũkagũraga nĩgetha wĩra ũyũ wĩrũgamie, tondũ nduka ndĩkĩrĩ baida nene. No kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndionaga mbeca. Rĩrĩa ndagũrire matumbĩ rĩ, mwanake agĩtuĩka ndakarĩa ngima na nyeni, no arĩire ngima na matumbĩ kana ngima na iria. We arute o harĩa. Ũkamũrugĩra matumbĩ hwainĩ na rũcinĩ ũkamũrugĩra agĩthiĩ wĩra, na matumbĩ ture ĩmwe hĩndĩ ĩyo ngĩtara yaheaga ciringi 70. Koguo ararĩa nginya mbia ciakwa. Agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, nengera kirĩndĩti ya 100. Nĩwaigua nĩ kirĩndĩti ya mbaũ mbaũ, ndihotete kũgũra ya 50 kana 100. Rĩu ũkamũkũnjĩra Nengera tũtano. 100, ĩĩ, nĩgetha nĩ ngũkũrĩha hwainĩ, nĩ ndamenya nĩ nguona mbeca. Rĩu niĩ wĩra wakwa wambĩrĩirie gũcoka thĩ ũguo. Tũtaikarĩte rĩ, mwanake agĩtiga wĩra, atigire ikĩria mwene cabi tondũ ndekwenda kwĩrwo. Agĩũka nyũmba, oka nyũmba mũthenya ũcio wa mbere rĩ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndatiga wĩra. Agĩũka akĩnjĩra nengera ciringi 300, hena beti ĩ, na nĩ ndamenya nĩ sure beti njigĩrĩre. Ngĩmũria no ũtige wĩra ona ndũnagĩeterera hwainĩ ũkinye wone tũmarupurupu ũke kũnjĩtia mbeca, na haha ti baida ĩyo nene ndĩrona, no kũgeria gwĩkũria ũguo. Akĩrakara. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu moritũ rĩu makĩambĩrĩria rĩu wega, tondũ rĩu etaga mwanake warĩ mũratawe, onake watete mũtumia, rĩu okaga matindaga itĩ-inĩ makomete, no kũwatch movie. Niĩ na mwana wakwa rĩ, no kũgiginyana. Gwakinya thaa 11 rĩ, ũmarugĩre kahũa manyue. Gwakinya hwainĩ ũruge capa, mwanake ũyũ ainũke arĩte. Na ũngĩarugire cai wage gũcama cukari, warĩ thĩna mũnene mũno, tondũ akũraga ithe gũtirĩ na cukari, na hĩndĩ ĩyo ona gacitoko ndarĩ onakuongerera ona gacitoko ka mũthenya ũmwe. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩguo anjie he nĩ ndona no ũrute wĩra, tondũ rĩu nĩ aroka agakora gũtiuma na mũtu gũtigaĩte ĩrĩ, rĩu ndoyaga nuthu bill. Koguo rĩu akĩnja nĩ ndona no ũrute wĩra. Mwanake agĩikara nyũmba, tũgĩkinya hĩndĩ rĩu niĩ ngĩhũrĩra mami witũ, rĩu ngĩmũria rĩu rĩ, gwakinya hau mũndũ ekaga atĩa? Mami witũ akĩnjĩra ĩhĩ, kirĩrĩria oro kũu na ndũkaume kũu, ndakauge wauma kũu tondũ mbeca nĩ irathirire. Akĩnjĩra reke tuone ndagĩka ya mũico rĩ angĩka atĩa. Akĩambĩrĩria na gĩtĩ kĩa mbere kwendia. Aya, akĩendia gĩtĩ? Ĩ, akĩendia gĩtĩ. Gĩa kerĩ anĩrĩire rĩ, ngĩhũrĩra sister yake ngĩmwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ, nĩ ndĩrona your brother niĩ tũtikũhotana, tondũ rĩu nĩambĩrĩria maũndũ matarĩ mega, nĩambĩrĩria kũnyita indo cia nyũmba endie. Sister yake nake akĩra mamu wao. Rĩrĩa erire mamu wao rĩ, mamu wao akĩmũhũrĩra thimũ. Amũhũrĩra thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩigua nĩ indo cia nyũmba nyingĩ nĩ wambĩrĩria kwendia, tondũ nĩwona mũndũ twakoranĩte tũtarĩ kĩndũ onakĩ, nĩ ndoka na tũindo twakwa, nĩ ndakua kangasi gakwa, nĩ anjĩrĩria kwendia indo. Mamu wao akĩmwĩra wona mũirĩtu ũcio athiĩ gũkũ ndũkanoke, na wona mũirĩtu ũcio athiĩ nĩ twagwĩthamba. Na mamu wao oho agĩcoka akĩmwĩra ciugo ingĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na bata na mũirĩtu ũcio rĩ, tigana nake, tondũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra ĩ, tigana nake aumagare athiĩ agethere ciana ciake. Ndendire akĩanjia kwĩra mamu wao ona nĩ ngũgũcuka kwĩ my uncle, rĩu brother ya mamu wao, nĩ ngũmũcuka, mũtinyonaga ta ndĩ mũndũ. Akĩanjia rĩu gũcokeria mamu wao nginya kũndũ akinyire handũ akĩrengera mamu wao thimũ, na mamu wao nĩ arĩrire tondũ arigirwo mwana njiarĩte aranjĩka matharau ma mũthemba ũrĩkũ. Mũthenya ũcio rĩ, sister ciake magĩũka rĩu kũu twaikaraga, magĩũka makiuga Shiro ndegũthi na mwana witũ. Ithuĩ tũciarire mami witũ ũramũwĩstĩra time nĩkĩ ũgũtũra ũwĩstagĩra airĩtu ene time nginya rĩ nĩguo sister ciake ciamũragia ũyũ ndegũthi tũrathi nake tũrikaraga nake rĩu gũkĩgĩa na bunjo yarĩ ho rĩu nĩguo makiugire no agĩthire tondũ aciari ake nĩ marakarĩte mũno rĩ tũthiĩ kwao nĩgetha akaherere aciari ake niĩ na ngĩmwarĩria mũno mũno ngĩmwarĩria ngĩmwĩra ĩtĩkĩra tu ũthiĩ wĩre aciari aku sorry tondũ aciari ake nĩ maririe mĩario yarĩ mĩritũ mũno na agĩtĩkĩra na ngĩmwĩra wathi wĩnyihie tondũ nĩ mũndũ ũtoĩ kwĩnyihia rĩu rĩrĩa twathire twakinya rĩ twakinya ngĩti-inĩ agĩtigwo na thutha rĩrĩa okire rĩ agĩũka agĩkĩrwo nĩ mwagĩũka ĩĩ rĩu okire ambĩrĩirie na mĩario ya kwĩra baba wao ona thimũ ĩno nĩ ĩrarekondi na nĩ ndahũrĩra my uncle na ndamwĩra in case ingĩona ũndũ o wothe mũru rĩ nĩ gũkũ mũciĩ baba wao akĩmũra nĩ ũramenya wĩ gwakwa mwanake akĩanjia kwaria ũru baba wao akĩmwĩra gũitha gũithia ũrũme ĩ tondũ wĩ gwakwa rĩu anjĩrĩirie gũcokia mĩario ya kwĩra baba wao atĩrĩrĩ ona he hĩndĩ wangũthĩte ngundi ona rĩu nĩ njũĩ rĩu nginya no ũnjũrage baba wao akĩmwĩra rĩu tiga ngundi ĩyo ndakũgũthĩte rĩu nĩ gũgũtemenga ngũgũtemenga mbĩtĩka ikĩambĩrĩria ĩĩ rĩu mbĩtĩka ikĩambĩrĩria baba wao akĩmwĩra ũkĩra ume ũthiĩ we mwanake agĩũkĩra rĩu nĩ kwanjia kũrumana nĩ ararĩria aciari ake ũru niĩ ngĩgeria kũmũthaitha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ horera aya nĩ aciari aku anjĩrire uma tũthi ona tio makũhikĩtie mbere ya aciari ake rĩu niĩ nginya rĩu nĩ ndetigĩra tondũ ndiũĩ kana mũndũ ũyũ egũthiĩ gwĩka atĩa niĩ ngĩhorera tũgĩthiĩ nyũmba twathiĩ nyũmba rĩ aciari ake nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtaitire maithori nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa aracokeria aciari ake koguo mwanake athi ndathi ndainũkire mwanake athire o hau nja agĩthiĩ akĩra anti yake atĩrĩrĩ we athiĩ amwĩtĩre bamĩrĩ yake mainũke rĩu niĩ ndetigagĩra ndakae gũthiĩ kũnjĩka ũru mamu wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo ĩ we coka ĩ we thiĩ ĩ ũngĩona nĩ gũkũgĩa thĩna rĩ we no wĩthare mamu wao agĩcoka akĩnjĩra mũndũ ekaga ũguo rĩ ndũkanore mũndũ atarĩ ekuo rĩrĩa atarĩ kuo rĩ we no ũkũnje tũkuo twaku na wĩke atĩa na ũmweherere koguo aciari ake nĩ makuĩte ngoro nake na nĩ monaga mũndũ ekũni time tũhũ rĩu baba wao okire akĩnjĩra we ndakwĩra ũthiĩ kwanyu baba ona agĩthiĩ nĩ arakarire warĩ wa kũhaica thakame koguo nĩ arakarire mũno mũno thutha wa gũthaithana mũno rĩ niĩ nĩ ndaumire na tũkĩinũka nake na twainũka kuma hau gũtiahũthire tondũ rĩu nginya ngasi ndokĩte nayo mwanake ũcio akĩendia ngĩanjagia rĩu kũrugaga na stobu agĩkinya handũ rĩu nginya nĩ akwanjia rĩu nginya kũhũra na back ngũcokia thutha hanini rĩ ndĩ mũritũ he hĩndĩ ahũrĩte nĩ gũthiĩ handũ ndathiĩte wĩra ndathiĩte kũrũgamĩra mũirĩtu ũngĩ aumagarĩte agathiĩ moro akĩnjĩra thiĩ ngamũrũgamĩre handũ twendagia mbucĩrĩ ngĩmũrũgamĩra ta wiki ĩmwe ndamũrũgamĩra ta wiki ĩmwe rĩrĩa okire rĩ nĩ agĩkĩnjohora akĩanjia kuga after 2 days akĩnjĩra nĩaraturwo nĩ mũtwe ĩ njũke ndĩmũrũgamĩrĩre athiĩ wĩra na tondũ rĩu mwanake ũcio mũthenya ũcio nĩ arakarĩte tondũ rĩu ndatiga wĩra rĩu ndirainũka na kĩndũ na hĩndĩ rĩu ndĩ mũritũ ndatindaga ndũgamĩte na nĩndagĩaga na complication ciarĩ nyingĩ mũno mũthenya ũcio ndaruga cai wa turungi rĩ akiuma agĩthiĩ ndanyuire aga kũnyua rĩ niĩ mũirĩtu ũyũ ndakĩhũrĩra thimũ na mũndũ ũyũ ndarakwarĩria niĩ ngĩkiuma ngĩgĩthiĩ wĩra tondũ anjĩrire nĩ mathaa maigana ũna ndoka ta thinacara ũguo rĩ ngĩmũkora akĩnjũria ũthire kũ ngĩmwĩra hĩ ngũthiĩte kũrũgamĩrĩra mũirĩtu ũrĩa ndĩrarũgamĩrĩire ũregire kũnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra tondũ nginya ndũrahũrĩra nginya thimũ ndũranjarĩria rĩ niĩ ngĩrigirwo rĩu ngũgĩkwĩra atĩa akĩnjĩra ingĩra nyũmba woe takataka ĩrĩa ĩ yaku ume ũthiĩ niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita ĩmwe kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita ĩmwe tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ handũ hega handũ ũngĩsettle family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we gwa itonga ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ ndĩna mburoti cia 100 by 100 quarter an acre na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Rĩrĩa ndatonyire nyũmba rĩ, akĩona nĩ ma ndĩ serious nĩ kũpack ndĩrapack, akĩanjia kũnjĩra ndakwa ndũgathiĩ handũ, ũke wĩikare haha twarie. Gĩkĩma tũrakĩaria kĩna wakĩnjĩra thiĩ, wanjĩra thiĩ ta itarĩ handũ ingĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa okire na thĩinĩ, okire akĩanjia kũhũra. Niĩ ngĩona mũndũ ũyũ e serious, ngiuma table room. Ndauma table room rĩ, hau nĩho anyitire akĩngũthithia mũtwe rũthingo-inĩ. Niĩ ngĩona mũndũ ũyũ haiya kekũnjũraga na nginya ndĩ mũritũ, ngiuga mbu. Rĩu koguo tiga hĩndĩ ĩyo rĩu ahũrĩte rĩ, thutha ũcio no twagianaga, no twagiana, tondũ he hĩndĩ nginya ndaumĩte rĩu ngĩthiĩ gwa sister yakwa na ndiĩraga mami witũ marĩa ndĩragerera. Ngĩcoka o niĩ mwenyewe ngĩcoka. Rĩu haha rĩ, nĩ acokeria aciari ake ũru na nĩ twagĩcoka. Nĩ anjirie rĩu nginya gũkinya handũ rĩu nginya nĩ arahũra kaũndũ kanini, mworania nĩ mbara, kaũndũ kanini mworania nĩ mbara. Niĩ ngĩthiĩ na mbere o gũkirĩrĩria. Rĩu wĩra rĩu nĩ wakinya handũ rĩu wĩra nĩ wathira rĩu piũ. Niĩ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu ndigũikara ũguo tondũ nyũmba ĩno nĩ nene na ĩna ya wĩra na ĩ bara-inĩ rĩ, ngĩanjagĩrĩria kũruga cabaci. Rĩu ngagũra mũtu ngarugĩra gwakinya ta thaa 11 ũguo ngaumĩra rĩu hau nja nganjia kũruga cabaci. Rĩu andũ nĩ makĩgũraga cabaci. Rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩanjia rĩu nginya kũruga mathaa, ngarugĩra andũ rĩu ranji mathaa-inĩ ma thaa 5. Rĩu ngaruga cabaci, kwĩ mũndũ ũtekũruga nyũmba goka akoya cabaci. Na maita maingĩ mũno mũno andũ arĩa rĩngĩ magũraga mũno rĩ, rĩngĩ nĩ wakoraga kwĩ mũndũrũme rĩngĩ no ũragũra cabaci o mũthenya, kana gokaga kwĩra njigĩra cabaci 8, na ona kwĩ mũtumia ũkaga kwĩra agakũrehe indo ciake ciothe, rĩu ũkamũrĩhia rĩmba ũkamũrugĩra cabaci. Rĩu nĩ gwakinyire hĩndĩ rĩu tũkĩanjia kũgiana. Mũndũ ũyũ ndegũthiĩ wĩra, aikaraga nyũmba, na ũrĩa rĩu twagayanĩtie nyũmba ĩyo twagayanĩtie na flyboard, koguo atũrĩte karima hau ũguo agacũthagĩrĩria nũ ndĩrenderia, nũ ndĩraria nake. Nginya mũtumia angĩokire twarie nake ũndũ mũtekũri na hinya, nĩarenda kũmenya nĩkĩ tũrerana. Rĩu gwĩkinya hĩndĩ ngĩendia ũguo, ngĩambĩrĩria kwendia ũguo, anjĩra wendia ũnengere 50. Ũkĩendia cabaci, waruga cabaci 2 no nginya wambe ũmũne arĩe na ũcoke ũmũnengere ciringi 50 ya beti. Wona warega rĩ, tondũ ingĩ nginya nĩ mũtu ũkombire, ũmenye mbeca ici nocio irarĩo na cabaci citete cina mbeca nyingĩ, ũgũre makara, ũgũre maguta, ũgũre mũtu, na nocio irĩrĩo no haroneka karia ka mwana. Koguo yarĩ challenge nene mũno na mũndũ ũyũ ndaragũ support. Koguo rĩngĩ ũninire mbeca wathi wakomba mũtu, koguo ũkĩendia mbia cia mbere ũramba kweheria mbia cia mũtu na maguta. Rĩu we nĩ arakaraga mũno rĩngĩ ndamwĩra reke nyambe ndĩhe mũtu, na gũkagĩa mbara. Ngona rĩu arenda inegene kwanjia gwethera tũmaũndũ nĩgetha rĩngĩ ahũre. Rĩu niĩ ngekirĩra tu, no twathire na mbere na kũgiana. Nĩ arega kũruta wĩra piũ. Rĩu tũtirĩ kĩndũ, tũtirĩ gĩtĩ, tũtirĩ ngasi, indo iria agũrĩte nacio arĩa beti auba ciothe nĩ endirie. Rĩu nyũmba twacoka rĩu zero, twacoka rĩu zero piũ. Niĩ ngĩkĩũmĩrĩria tu. Hĩndĩ ĩyo na ndekũnyitĩra nginya mwana, ndarugaga na mwana mũgongo. Rĩu customer okaga akanjũria atĩrĩrĩ, kai mwana ũyũ ndarakĩnyua kamboni yothe? Tondũ rĩu agakua karoka haha kĩande-inĩ na haha rĩu rũgĩo rũtogete gũtoga, ndekwenda nginya kũndorera nginya mwana. Niĩ ngĩkĩgiginyana. Rĩu ndakinyire handũ ngĩona nyũmba yene nĩ arega kũrĩha mweri ũcio tondũ ndanathiĩ wĩra, na mbia ici ndĩrathũkũma cabaci itingĩrĩha nyũmba na irĩo, na ndĩna mwana ũngĩ ndĩrathomithia wĩ mũciĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ndarĩ ni support ona igana ndĩhĩre mwana ũrĩa cukuru. Rĩu kana kahĩ kau gakwa ndakaingĩrĩtie ka private karĩ na hau haitũ. Rĩu no private ndĩkĩrĩ goro gĩcagi, koguo anjĩraga akanjĩra ũcio nĩ ũbuthi gũthomithĩria mwana private na hĩndĩ ĩyo ndarakũhe ona ciringi. Koguo rĩu nĩni maũndũ mothe hagĩkinya handũ ngĩremwo nginya nĩ gũthomithia rĩu mwana wakwa. Ngĩremwo ndirĩ nĩ atĩa rĩu nĩ ndaremwo biũ tondũ tũbia tũrĩa ũrona nĩ gũtungata gaka mwĩnako na kũrĩa na kũnyua. Rĩngĩ ona itiraigana. Niĩ ngĩikara rĩu ngĩrigwo rĩu rĩ ngwĩka atĩa. Nyũmba nĩ yathira mweri mũgima ndarĩhĩte. Mweri koguo mweri ũcio twarũmĩrĩire rĩ yahanire twaikarĩra deposit ya nyũmba ĩyo. Niĩ ngĩona nyũmba ĩno tondũ ĩretara 4,000 rĩ, nyũmba ĩretara 4,000 he mweri rĩ, mĩeri ĩrĩ nĩ 8,000. Mburoti ĩyo harĩ na kacingo karĩ ho, kacingo kanini mũno o ga kũiganĩra gĩtanda na kũrugĩra tu. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ndona rĩ, reke twĩtĩkĩre gũcoka thĩ tũthi kanyũmba karĩa. Akĩrega, akĩnjĩra we ndangĩcoka single. In fact ona ti ta single, karĩ kanyũmba kanini mũno. Niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, kũrĩa he kũndũ nĩ twaingatirwo kũu twaikaraga. Na gũkũ rĩu nakuo ningĩ nĩ waremwo kũrĩha nyũmba, ũrenda nakuo ningĩ gũkũ tũingatwo? Ngĩmwĩra aca, ngĩthiĩ ngĩaria na mwene. Na tondũ rĩu nĩ ndethire nyũmba nĩ ndoĩkaine, koguo na agreement-inĩ nĩ ndoĩkaine, we ndarĩ handũ oĩkaine. Ngĩmera ko mwahe karumu karĩa rĩ, no ngene. Makĩnjĩra ndũngĩiganĩra kũu ũguo. Rĩu tondũ nĩ makĩnyonete ngĩhama, ndarĩ na itĩ, ndarĩ na indo. Makĩnjĩra ndũngĩiganĩra, ngĩmera mũtikamake. Niĩ hei kanyũmba kau nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩbanga. Hĩndĩ ĩyo matiramenya ndirĩ kĩndũ. Magĩtĩkĩra na makĩhe kanyũmba. Niĩ ngĩoya tũindo twakwa ngĩhamia, arĩ o kuo. Rĩrĩa onire nĩ serious rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo onire haha hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũgĩkĩhamia indo na tũkĩanjia gũikara kanyũmba kau. Karĩ kanyũmba kanini mũno, tondũ no ũigire gĩtanda na tũindo twaku twa kũrugĩra, ona ndũngĩiga ona gĩtĩ. Mũthenya ndũngĩikarire ũhingĩte mũrango nĩ ũrĩa kena rugarĩ. Tũgĩikara. Agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndonaga ndarakena nĩ cabaci ici, tondũ akinyaga handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩciragia tiga cabaci icio ciaku cia ngoma. Wĩra waku no gũthiĩ kwengia arũme kũrĩa. Ngĩmũria, nyengagia arũme no ũkoragwo wĩ nyũmba ĩno? Ningĩ ndũngĩgĩkĩenderia customer wĩ stone face na customer ũcio nĩ aroka rũciũ noke. Na nyendagĩria oro haha gũtikĩrĩ handũ ngĩthiaga na customer ũyũ. Niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, cabaci ciakwa tigana nacio. Na githĩ we ndwaremirwo nĩ wĩra, reke niĩ nduge cabaci, mwana wakwa narĩ one kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu twathamĩra kanyũmba kau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ndatuĩka ndĩrenda gũcenjia. Mwana ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ ndĩrĩhagĩra school fees, nyũmba nĩ ndĩrĩhaga, maũndũ mothe nĩ ndĩrũgamagĩrĩra. Kanyũmba gaka rĩ, karĩhagio 4,500. We ambe ũrere mwana ũyũ tondũ nĩ aragucia heho harĩa nĩ ũndũ wa nginya gũkuruma, we rera mwana ũrĩkũ, rera mwana ũyũ. Na nĩ mahakĩre ona charity tondũ rĩu nĩ ndehera harĩa hararĩ nyũmba ya wĩra, koguo rĩu no thiagire ngakĩikara harĩa gĩti-inĩ, na no haritũ tondũ wa heho nĩ ũndũ wa mwana. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, ngĩkiuga kĩreke ngĩrera rere kana gakwa gagĩkũra kũre. Mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthirwo handũ wĩra. Rĩu ngĩanjagia kwaria na andũ ngamera rĩu rĩ, ũngĩigua handũ wĩra rĩ, niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta rĩu harĩa ndakinya onakorwo no wa nguo. Ndirĩ ndahũra nguo kwa mũndũ no rĩu nĩ ngũgeria ũndũ o wothe, tondũ harĩa ndorete nĩ ndĩrona rĩu mwana ũrĩa wakwa wĩ mũciĩ ndegũthoma. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩtĩrwo handũ atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ kũhũra nguo, ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Ngĩthiĩ kũndũ kwarĩ na kambuni ya maĩ, rĩu mũirĩtu mwene kambuni ĩyo rĩ, mũirĩtu wa kũu ũguo rĩ, rĩu nĩwe wanjĩtire, wĩra ũcio warĩ wao. Ngĩthiĩ ngĩmũhũrĩra nguo. Sorry hanini nĩ ndiganagĩrwo mũno, kĩriganĩro nĩ gĩũkaga, nĩ ũkũndekera hanini. Back rĩ, he hĩndĩ ndonire thimũ-inĩ yake, we akĩendia thimũ yake, nĩ agũrĩte thimũ yarĩ ya Samsung, thimũ yarĩ njega mũno, akĩendia gacagaca-inĩ ĩno. Koguo niĩ thimũ ĩrĩa ndarĩ na thimũ yakwa ĩrĩa ndatigarĩtwo nayo rĩ, akĩũka akĩanjagia gwĩkĩra rĩu akĩanjagia kũnjĩra ngamũnengera raini ya thimũ yakwa ĩ, nĩgetha agakĩũria mawĩra. Na niĩ ngĩkĩona no wega, no ndaigua ndĩrahinyĩrĩrĩka. Koguo rĩu raini yakwa athiaga nayo na thimũ yakwa, niĩ ngĩhana ta ndĩ na thimũ. Rĩu oka hwainĩ nĩguo arĩnjĩra your sister nĩ akũhũrĩte, he mũndũ ũkũhũrĩte, ngakĩaria na arĩa megũkĩhũrĩte. Rĩu nginya andũ aitũ nĩ makinyire handũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Shiru ĩka ũguo ĩ, ruta raini yaku rĩ, akorwo no thimũ arenda ũmũnengere thimũ, handũ ha tũgakũhũragĩra twĩna bata nawe na tũtirakũnyitia na thimũ. Mũthenya ũmwe rĩ, ngĩona harĩ na message yandĩkĩirwo nĩ mũirĩtu thimũ-inĩ, rĩu yarĩ thimũ-inĩ yake, na namba ĩyo ngĩmĩnyita. Rĩu mũthenya ũmwe ena thimũ yakwa rĩ, akĩnjĩtĩra thimũ yakwa nĩ ĩrahũrwo nĩ sister yakwa. Ndathiĩ ndarora thimũ yakwa rĩ, ngĩona nĩ sister yakwa ũrahũra na tũkĩaria nake. Twaria nake rĩ, ngĩigua thimũ ĩ gũtũ ngĩigua message nĩ yaingĩra, na ngĩrora message, ngĩona nĩ namba ĩrĩa. Rĩu nginya akinyĩte handũ arahũthĩra rĩu raini yakwa ĩno ĩ thimũ-inĩ, nĩ marachat nake. Haya, ngĩmũria kumbe no mwaragia na mũndũ ũyũ. Ngĩmũria karĩ kĩgĩthiaga na mbere, akiuga ndamĩũĩ. Ngĩmwĩra thimũ-inĩ yaku ndakĩmĩonete, ndakĩonete namba ĩno. Augire ndamĩũĩ na ndamĩũĩ, no rĩu rĩ, namba ĩno ndamĩcĩbĩte thimũ-inĩ yakwa, koguo ĩraingĩra ĩrĩtwa thimũ-inĩ yakwa. Akiuga ndamĩũĩ, na niĩ na ngĩtigana nake na ngĩmũtigĩra thimũ. Rĩu ndĩna mbere no ndaiguaga message no iraingĩra, koguo rĩrĩa ngĩrĩkia ngĩũka akĩnjĩra, rĩu rĩ, nĩ ũguo ũreciria rĩ, nĩ ũguo ũreciria tiguo. O hĩndĩ ĩyo message ĩkĩingĩra, ngĩmũgutha thimũ, ngĩmwĩra, githĩ ndũna nginya nĩ wabuta namba? Rĩu rĩrĩa onire nĩ ndamũnyita akĩaga wa kuga rĩ, oire thimũ ĩyo rĩu akĩringithia, akĩoya nyundo, akĩoya pliers, akĩmĩmonda ĩgĩthira. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thimũ yakwa, rĩu tũikara ithuĩ tũtarĩ na thimũ. Ngĩmũria, rĩu rĩ, thimũ ĩno nĩyo ingĩtĩrwo nayo wĩra, thimũ ĩno no ũretagĩrwo nayo wĩra, na nĩ wamĩbunjanga na nĩ wendirie yaku. Na thimũ agũrĩte Samsung ya 10,000, amĩendirie ciringi 2,000, hathara biũ. Akĩnjĩra na nĩ ma, na nĩ ndona nĩ ngoragwo na ũrimũ, ndeka atĩa ithuĩ tũikara tũtarĩ thimũ ũguo. Koguo rĩu hĩndĩ ĩno ndoka rĩu gwĩtĩrwo wĩra wa gũthiĩ kũhũra nguo rĩ, ndiarĩ na thimũ. Ngĩtwarwo rĩu nĩ mũirĩtu ũrĩa warutaga wĩra kũu ũguo. Koguo ndarĩ kuo, nĩ aumĩte. Rĩu niĩ tondũ ye gũgũka rĩngĩ o hwaĩ-inĩ rĩ, niĩ ndakuire cabi tondũ tũtiarĩ na cabi igĩrĩ. Ngĩthiĩ, athiĩ kũrĩa athiaga rĩ, akĩhũndũka o tene ta mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ ũguo, agĩkora ndirĩ kuo. Rĩu niĩ thaa iria ndacokire gũka rĩ, nĩguo ndakorire anjetereire. Rĩu nĩ cabi etereire, arabu twaikaraga rĩu handũ gakambĩ-inĩ, koguo andũ nĩ mamuonaga agoka akarora ndiũkĩte agathiĩ, na koguo andũ nĩ monete haha nĩ harĩgĩa ũru na nĩ oĩkaine nĩ ũndũ rĩu wa ũguo amenyete rĩu kũhũraga kũrĩ andũ mamenyaga ũguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakinyire rĩ, akĩnjĩra, rĩu anyanĩire ndĩ kũnene, rehe cabi icio. Rĩrĩa ndamũnengire cabi, athire akĩhingũra na akĩhinga na thĩiniĩ, akĩnjĩra njoke kũrĩa nyuma. Anjĩra njoke kũrĩa nyuma rĩ, rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩhoya thimũ, ngĩhũrĩra mami thimũ, ngĩmwĩra amũhũrĩre thimũ amwĩre ahingũre nyũmba niĩ njoe nguo cia mwana, tondũ ona ndathiĩ mũciĩ rĩ, ndĩna bĩa, tondũ ndagĩthũkũmĩte mũthenya ũcio ĩ, nĩ kũnginyia gwitũ njoro. No rĩu rĩ, mwana ndarĩ nguo cia gũcenjia, niĩ gwitũ ndingĩaga nguo cia gũcenjia. Rĩu mami nĩguo amũhũrĩ. Rĩu hau nĩho nderĩire mami, nginya nĩ akinyĩte handũ rĩu nĩ ahũraga. Rĩu hau nĩho ndahingũkire mami ngĩmwĩra nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ maritũ. Rĩu mami nĩguo amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra ahingũre ngĩrute nguo. Rĩu nĩguo rĩu akĩmwĩra, ĩhĩ, ona ndiuma na ũru. Rĩu akĩanjia rĩu gũkĩyagĩrĩria nĩ atonye nĩ aikare, ndirĩ na ũru. Mami akĩmwĩra, na wona ndaigua ũndũ niĩ nĩ ngwĩrehe niĩ mwenyewe. Rĩu ndatonya rĩ, augire atĩ angĩkorwo ndiuma waganu rĩ, atĩ nyuma waganu, na koguo njagĩrĩirwo kũigĩrĩra mbeca icio metha-inĩ acitemange na banga. Ngĩmwĩra ndatinda kwene nyinamĩrĩire, ona ndirĩ ndahũra nguo kwa mũndũ, no ngũnengere mbeca? Akĩnjĩra ndauga mbeca icio itikagũre kĩndũ gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ti wĩra uma, gũtirĩ nginya capa. Niĩ mbeca iria ndendetie ta ira ũguo cabaci rĩ, niĩ ngĩoya mbeca ngĩkĩgũra capa. Ndagũra capa, rĩu gwakinya ta rũciũ rĩ, akĩanjia kũnjĩra ndĩmũgũrĩre soda. Ngĩmwĩra mbeca iria citigarĩte rĩ, no iria ndĩrarĩ waganu, nocio itigarĩte. Akĩnjĩra nĩ njũĩ ndũngĩka ũguo, ngũrĩra soda. Na akĩmũgũrĩra na ũhoro ũgĩthira. Tũgĩthiĩ na mbere gũikara. Gũgĩkinya hĩndĩ akĩona wĩra handũ, wĩra wa mwako akaga handũ. Oka rĩu akinya nyũmba hwaĩ-inĩ rĩ, we ndarenda kwaria na mũndũ, aroka aburĩte, aroka akũimbĩire, akĩanjagia gũceragĩrwo ũguo. Wona wamwarĩria no irumi, no irumi. Mũndũ ũcio agakũruma hĩndĩ ciothe, agakwĩra ciugo njũru, agagwĩta ciugo njũru. Rĩu tũkĩanjia rĩu kũgĩa na ngiri njia kũrigwo mũndũ ũyũ karĩ kĩ. Hĩndĩ ĩmwe mwana wakwa akĩrwara. Arwara rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ reke thiĩ wĩra ĩ, nĩ ngũgera chemist-inĩ ndĩmũrie thĩna wa mwana nĩ ũrĩkũ ĩ, nĩ ngũka na ndawa hwaĩ-inĩ ndarĩhwo. Ngĩmwĩra rĩu mwana egweterera thaa icio na mwana ndaraire toro. Ngĩmwĩra nĩ ngũtwara mwana Fleria ĩ, na tondũ ndĩna ibuku rĩake rĩ, no kĩbaũ tu ngũrĩha. Akiuma na agĩthiĩ. Ngĩtwara mwana thibitarĩ, na mwana wakwa arĩ mũru mũno mũno mũno. Oka hwaĩ-inĩ akĩnjũria, nĩ ũtwarire mwana thibitarĩ? Ĩĩ. Erirwo atĩa? Ngĩmwĩra mwana rugarĩ uma igũrũ mũno ĩ, na ngwĩciragia nĩ ngũtũmwo rambu no ndinatũmwo rambu, no nĩ tũkĩheirwo ndawa. Na nĩ ndĩrona kuma ũrĩa ngũmũtwarĩte rũcinĩ, kuma rĩrĩa anyuire ndawa rĩ, nĩ ndĩrona rĩu nĩ mwega onakorwo ũrugarĩ no ũrathiĩ ũkĩambatagĩra. Akĩnjũria, ũngĩkorwo ũkĩhe mwana ndawa atĩa na ndũĩ nĩkĩ kĩramũgia? Ngĩmũria tondũ ndagĩtarĩ ndanakĩnjĩra rĩ, na korwo ũkiuma thĩna mũnene ndagĩtarĩ nĩ akĩnjĩrire, na korwo ndagĩtarĩ nĩ ekwendaga mwana athimwo, angĩnjĩrire thiĩ rambu mwana athimwo malaria kana mũrimũ ũrĩa ekwendaga gũthimwo. Akĩnjĩra ũcio nĩ ũrimũ. Ndũngĩkorwo ũkĩhe mwana ndawa na ndũrĩ nĩkĩ ũramũhe. Ngai gũkĩgĩa na mbĩtĩka, niĩ ngĩona haha nĩ hekũgĩa ũru, niĩ ngĩkira. Rĩrĩa ndakirire rĩ, akire ta ndagĩka 5 rĩ, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ waigua ndũkananjĩre ũũ rĩngĩ. Ngĩmũria atĩa? Ndũkananjĩre atĩ mwana ũheirwo ndawa na ndũĩ nĩkũ arathondekwo. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, korwo uma biũ biũ uma na bata rĩ, woka gũkũ thaa cigana? Woka thaa 3, umire gũkũ thaa 2. Ũngiumĩrire wĩra ũke ũthi ũrore mwana ũrĩa ahana. No rĩu rĩ, woka kũnjũria niĩ nĩ njugurĩkĩire mwana. Korwo ngiuma mũtumia mũkĩgu, githĩ ndingĩgĩikarire ngweterere o ũguo kugĩte? Akĩnjĩra we wĩ mũkĩgu, we ũkorwo wĩ mũkĩgu. Hĩ, mũthuri akĩanjia mbĩtĩka. Hĩndĩ rĩu nĩguo ahũrire hĩ. Ngĩona ta ndona nduma, ngĩrigwo karĩ kĩ tũrorania. Gũtwara mwana thibitarĩ, na ti thibitarĩ yakwa ngĩmũtwarire. Akĩhana rĩu mũndũ warĩ na ũru mũno. Agĩkinya handũ rĩu akĩnjĩra atĩ nĩ njũrũraga atĩ nĩkĩo mwana ũyũ ararwara. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, njikaraga o haha, njũrũraga rĩ na mwana ũyũ. Ngĩona rĩu mũndũ rĩu nĩ haro arenda tondũ aragũikia kiugo nĩgetha ũcoke akũhũre. Ngĩmwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ, nĩ nguga mbu andũ mamenye nĩkĩ tũrorania thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Agĩtigĩra. Rĩu koguo mũthenya ũyũ ũngĩ ona okĩra athire ndatũtigĩire ona kĩndũ, mũthenya wa kerĩ ndatũtigĩire oro ona kĩndũ. Niĩ ngĩona reke nyambe njoke gwitũ mũciĩ. Rĩu hau ngĩcoka gwitũ mũciĩ. Ona ndacoka gwitũ mũciĩ nĩaragĩria mami witũ ũru mũno, tondũ nĩamwĩraga atĩ abatiĩ kũnjĩra njoke njoke gwake tondũ ndanyingatĩte. Mami akĩmwĩra tondũ ndiamwĩrire oke rĩ, ndingĩmwĩra oe magũrũ acoke na tondũ e kwao e gwa ithe. Koguo niĩ ndaikarire mũciĩ mĩeri 3, ngĩona rĩu athi arĩo rĩ, ahũragĩra mami akamwarĩria mĩario nginya mami akarakara. Ngĩona reke njoke Naikuru na ndigũcoka gwake, thiĩ nganjĩrĩrie wĩra tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩno rĩu hĩndĩ ĩno ya corona. Niĩ ngĩra mami ndinathiĩ thiĩte wĩra, ndathiĩ gwetha wĩra na ngĩcoka Naikuru. After rĩu ta mweri ũmwe rĩ, rĩu no ndaikara mĩeri 3 gwitũ mũciĩ na ndaikara rĩu gũkũ mweri ũmwe. Ndanjia rĩu kũhacũ, ndanjia rĩu kũhũrĩra andũ nguo. Mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ, akĩanjĩrĩria rĩu akĩanjia rĩu tũkĩanjia rĩu kwaranĩria. Akĩanjia gũthaitha nĩenda tũcemanie twaranĩrie ũrĩa tũgũthiĩ mũciĩ. Niĩ ta mũtumia wĩ ngoro hũthũ rĩ, ngĩkĩoya magũrũ ngĩthiĩ tũgĩcemania. Twacemania rĩ, rĩu ngĩthiĩ kũrĩa twaikaraga. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu tũkĩnjagia rĩu ngĩanjagia gũthiaga, ngĩkora nĩ ndacoka. Akĩnjĩra coka nĩ tũgũthiĩ kwanyu twethe mbeca. Rĩu hau ndacoka rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndokĩte rĩu na mwana wakwa ũyũ mũnene. Tũkĩanjia rĩu gũgĩikara. Rĩu hau nĩho twaikara ta wiki 2 rĩ, rĩu akĩyumĩria wega. Akĩnjĩra niĩ kwanyu, kwanyu ndingĩthiĩ, kwanyu ndikanakinya. Rĩu hau rĩu nĩho twambĩrĩirie rĩu gũthumbarana rĩu wega biũ. O Ngai mwega o kũu kwa mũirĩtu ũcio rĩu ndathiaga rĩu kũmũhũrĩra nguo rĩ, rĩu nĩmapakaga maĩ. Ngĩmwĩra ko tangĩheaga wĩra onakorwo no kĩbarũa onakorwo ti o mũthenya ũgakĩheaga wĩra. Ngĩanjagia rĩu kuona wĩra rĩu ndĩ casual kũu ũguo, rĩmwe ngetwo, rĩmwe ngathiĩ kĩbarũa gĩa kũhũra nguo, ũguo. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, aikaraga rĩu nyũmba. E nyũmba rĩ, ĩndĩ akĩtiga kana gaka gakwa kanini na mwana ũyũ mũnene. Ndendete mwana wakwa tondũ rĩu rĩ, aikaraga rĩu aikaraga rĩu akorwo nĩ ta TV rĩ, aikaraga amĩhũgũrĩte mwena ũrĩa we arĩ, mwana ũyũ ndakone TV na ndarĩ kiugo angĩmwĩra. Mũthenya ũmwe rĩ, kana gaka kanini gakĩhũrwo hau nja nĩ kahĩĩ karĩ gacogothi mũno. Mwana akĩrĩra. Rĩu mwana ũyũ mũnene gũthiĩ kũrora nĩkĩ tondũ marĩ onake nja rĩ, akĩoya rĩu mwana wao rĩ, mwanake ũcio aumire nja akĩanĩrĩra na kwarĩ atumia mahũraga nguo. Akĩmwĩra ndirĩ ndona mwana, ndirĩ ndona mũndũ mũkĩgu thĩ ĩno tawe. We wĩ mũndũ ũmwe mũkĩgu mũno. Na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio arĩ kĩndũ ta class 4 hau ũguo. Rĩu niĩ ndoka hwainĩ, rĩu ndakinyaga hwainĩ, ngoka akanjia kũnjĩra ekire mwana ũyũ mũnini ahũrirwo ũũ ndangĩmũrĩria, ngamũria na tondũ we uma kuo rĩ, na wĩ mũciari nĩ ũgũkĩiguĩka rĩ, we ũkũregaga kuma nĩkĩ? Koguo rĩu endaga ndoka hwainĩ rĩ, nganjia kũhũra mwana ũyũ. No niĩ akona tiguo ndĩreka, ngamwĩra atĩrĩ, githĩ ndũrĩ mũciari? Mwana angĩka ihĩtia nĩ akocoreagwo, to nginya ũrĩnjeterera. Angĩkorwo wanjĩtĩkĩrie na mwana ũyũ rĩ, onawe nĩ waku, nĩ ũbatiĩ kũmũruta mahĩtia. Rĩu akauga ĩhĩ, niĩ ingĩmũhutia rĩ, no ndĩmũhũrire ũru mũno, no ona no thiĩ njera ingĩmũhutia. Ngamwĩra naguo ũcio tiguo ũguo tiguo mũciari mwega ekaga. Mũciari mwega nĩ kũrũnga arũngaga mwana, akorwo nĩ gũkunya nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmũkunya nĩgetha amenye nĩ eka ũru. Rĩu tũngĩthiĩ na mbere ũguo na kũgiana, mwana wakwa agĩcoka mũciĩ rĩu makĩhingũra cukuru. Mũthenya ũmwe ũtukũ rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mami witũ. Rĩu ngĩcoka gwitũ mũciĩ ndiarĩ na thimũ, ndoka ndathũkũma ngĩgũra gathimũ gaka kanini ka ngiri. Ndacoka gwake, ndacoka rĩu ndĩna gathimũ gaka kanini, mami witũ akĩhũrĩra thimũ ta mathaa-inĩ ma thaa 2 ũguo na kĩndũ, akĩnjĩra ndakũhũrĩra tondũ email address nĩ ĩrendekana cukuru ĩ he nĩ ũndũ wa igeranio. Ngĩmwĩra na rĩu tondũ ndirakĩhũthĩra, ndirĩ na thimũ ya touch rĩ, niĩ ndariganĩirwo email yakwa yarĩ ĩrĩkũ. Ngĩmwĩra no ngwethere rũciũ. Akĩnjĩra ĩhĩ, ĩrendekana rũciũ mũthenya, gũtiuma na thimũ yakwa nduma na mwaki, yatinda mwaki-inĩ, nĩkĩo rĩu yagĩrwo hwaĩ-inĩ mwana auma cukuru, nĩkĩo ndakũhũrĩra thaa ici, ĩrendekana rũciũ. Ngĩruta karatathi ndaigĩte mbagi-inĩ. Akĩnjũria ũyũ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, andũ anyu makũhũragĩra thimũ ũtukũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra ũcio nĩ mami na nĩ email ĩrendekana cukuru. Akĩnjĩra kũregete gũkũhũrĩra mũthenya nĩkĩ? Ngĩmwona tondũ gwitũ nĩ gũtirĩ thitima rĩ, arauga thimũ yuma mwaki-inĩ. Agĩkira. Ningĩ ngĩhũrĩra mami rĩu, nona mami ndekĩnyita ũrĩa ndĩrakĩmũthomera, akĩnengera brother yakwa ũrĩa mũnini, nĩ tũnjũkaga na brother yakwa rĩu tũgĩkĩnjũku ũguo, ngĩkĩmwĩra namba icio. Ũyũ nĩ arakarire mũno, nĩ arakarire mũno mũno, akiuga ndauga ndũgacoke kũhũrĩrwo thimũ ũtukũ gũkũ. Ngĩmũria batiĩ kũhũrĩra mami witũ thimũ ndĩmwĩre ndakacoke kũhũrĩra thimũ gwakinya mathaa fulani. Ngĩmwĩra ningĩ nĩ ũramenya ũcio nĩ mwana wakwa, ona ingĩigua ndagĩka o yothe nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa mwana ũcio ahana, no ndĩmũhũrĩre thimũ na njũrie ũrĩa ahana. Ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ng'ania ndĩrakũhikire, ndĩragũkora na bamĩrĩ yaku na ndingĩgũtigithania na bamĩrĩ yaku, na nĩ ũrahikirie ũrangora na bamĩrĩ yakwa, koguo ndũngĩndigithania na bamĩrĩ yakwa. Anjũririe bamĩrĩ ĩrĩkũ ĩyo yaku, bamĩrĩ ĩrĩkũ na nĩ takataka. Ngĩmũria waruma bamĩrĩ yakwa, mwana wakwa kũneana email nĩ ũru? He mwanake akĩrũria, akĩaria mĩario, nĩ ndarĩrire mũno ũtukũ ũcio. Na angĩkorwo nĩ hakinya handũ mũndũ nginya nĩ agĩra bamĩrĩ yakwa gĩtĩo rĩ, ona niĩ ndakĩndĩĩte. Na rĩu hĩndĩ ĩyo mwana wakwa atanacoka cukuru rĩ, nĩ ndoka rĩu hwaĩ-inĩ ũcio, hĩndĩ ĩyo erire mwana nĩ mũkĩgu rĩ, nĩ acokire akiuga gĩkĩ rĩ, gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩa ngoma gĩkĩ, ona ndiũĩ nĩ kĩhĩ gĩkoragwo kĩhana atĩa, mbere ya maitho ma mwana wakwa. Ona niĩ ngĩiguaga. Ngĩmũria no wĩte mwana ũguo? Nĩ acokerire na akĩmwĩra wenda gũthiĩ kwĩra cũguo ũthiĩ ũkamwĩre, na wenda gũthiĩ kwĩra mama acio anyu ũthiĩ ũkamere, gũtirĩ kũndũ mangĩndwara niĩ. Ngĩkĩmwĩra no akĩmenya ũcio nĩ mũciari na nĩ waga gũtĩa mũciari. Augire we ndarĩ kũndũ angĩtwarwo. Koguo icio nĩ ciugo nĩ ndaturirwo mũno mũno. Angĩkorwo nĩ akinyĩte handũ nĩona mwana wakwa nĩ mũkĩgu na nĩ ara insist gũtirĩ mũndũ mũkĩgu thĩ ĩno ta mwana ũcio, nĩ aruma aciari akwa, nĩ aruma mwana ũyũ mbere ya maitho makwa. Ona mwana ũcio nĩ akinyire handũ akĩanjia gwĩcokia, akĩnjĩra niĩ mamu, niĩ gũkũ ndigoka, niĩ mamu gũkũ ndigoka, tondũ ndona mũndũ ũyũ nĩ anyaraire na njĩra nene. Mwana wakwa aikaraga ethikĩire. Koguo hau nĩ ndanjirie kuona rĩu haha hatirĩ kĩhiko, ti ũrĩa ndecirĩtie. Ona ngĩgeragia kũgĩa na mũciĩ kana gwaka mũciĩ ũyũ rĩ, haha hatirĩ. Na rĩrĩa ndathiĩ mũciĩ mwana wakwa nĩ andirikanagia na nĩ ndaiguaga ruo mũno, akanjũria mamu wacoka kũrĩ o mũndũ ũcio ũguo nginya araruma cũcũ na ndarĩ na gĩtĩo nginya na cũcũ. Koguo nĩ ndaiguaga ruo rũnene mũno angĩkorwo no wete mwana ũcio kiugo ta kĩu ũguo. Mwana ũyũ na ti gũkĩga akĩrĩ nginya mũkĩgu cukuru, no nĩ amwĩta gũtirĩ mũndũ mũkĩgu thĩ ĩno ta mwana ũcio. Koguo niĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ na kuma hau ũguo ngĩbanga, ngiuga 6 months igũka ngwĩbanga o kahora kahora, njanjie gwetha tũbeca twa nyũmba nĩ ngũmweherera. Na nĩ gwakinyanĩire hĩndĩ ĩyo na niĩ ngĩthama. Na mbere ya itathamĩte rĩ, niĩ nĩ ndarĩhaga nyũmba. Ngamwĩra we rĩ, giginyana irio nĩ twararagĩra, nginya mwana ũcio mũnini nĩ araragĩra, niĩ ngaginyana ngarĩha nyũmba. Mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩ mbeca cia nyũmba handũ ha ndware mũthenya ũcio rĩ, atĩ ndĩmũnengere mbeca cia nyũmba, he handũ erĩgĩrĩire mbeca nĩ akanengera rũciũ, ndĩmũkombere. Ngĩkĩmũnengera, ndianeirwo mbia cia nyũmba. Na niĩ ngĩkĩmwĩra kumagia na rĩu rĩ, niĩ ndikũrĩha nyũmba rĩngĩ, wetindĩkana na nyũmba, niĩ ngũrage irio. Kĩanjia kũgiginyana nyũmba ndarĩhire, na nĩgetha rĩu njũke gũcoka kũu ũguo rĩ, arĩ aingatwo kũu mburoti ĩyo tondũ ndarĩhĩte nyũmba mĩeri ĩyo ĩna itarĩ kuo, ndarĩhĩte nyũmba yene. Na tondũ andũ aya nĩ twaheanĩte nao gĩtĩo rĩ, nĩ mamwĩtĩkĩririe tu nĩ ũndũ wakwa, tondũ tũtiarĩ ũru nao, na nĩ mandĩkanĩire arĩrĩhaga tũbeca tũnini tũnini nginya thirĩ wehere. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩhire nyũmba yene, tondũ aikaraga nyũmba, ndathiaga wĩra, ndarĩhire nyũmba yene. Mũthenya ũmwe mũtumia mwene kũu ũguo rĩ, agĩũka agĩkĩmwĩra rĩu rĩ, magĩũka na mũthuri wake, he kĩrĩko twarĩte nawe ĩ, na ndũhingagia, ndũrĩhaga mbeca o kahora ũrĩa twarĩtie. Akĩnjĩta akĩnjĩra ng'ania kaya twĩna thirĩ wao wa mbeca cigana? Hĩ, ciakinyĩte 8,000. Ngĩmwĩra twĩna thirĩ wao wa 8,000. Akĩmũria 8,000 nĩ mbeca? 8,000 nĩ takĩ? Makĩmera 8,000 ti mbeca na nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha. Akĩanjia gĩcanjama nyingĩ, orotaga mũtumia ũcio landlady ũcio akamwĩraga, we ndũkoragwo ũĩ kwaria, ũbatiĩ ũthiĩ wĩbundithie kwaria mbere ya mũthuri wake. Rĩu mũthuri ũcio tondũ arĩ o mũndũ mũhoreri rĩ, nĩ augire makĩrũganĩrĩra mũno na mũtumia ũcio, na akĩmwĩra oya kĩmera ũyũ wanĩrĩre ũthiĩ ũkĩraga andũ gũkũ guothe, niĩ ndirĩhĩte nyũmba, thiĩ mũgĩtangathagĩra andũ. Mũthuri ũcio akiuga tondũ ndikenda ũndũ ta ũyũ rĩngĩ, ndamũhe mweri ũyũ, kwarĩ Dithemba, ona mũtikarĩhe Dithemba, Januari mũtikanakorwo mwĩ gũkũ. Nĩ twaheo ningĩ no tũthiĩ kũndũ gwa kerĩ, nĩ aruma mũtumia ũyũ. Tũgĩgĩikara, niĩ ngĩgĩeterera no korwo no akiuge agĩthiĩ akĩhoe mũhera. Niĩ ndathiĩ kũhoya mũhera andũ arĩa manjia ndũkahere mehia matarĩ maku, mwanake ũyũ nĩ atũmenyera na njĩra nene, angĩkorwo nginya no anyime mũtumia wakwa gĩtĩo mbere yakwa. Ithuĩ tũgĩgĩikara, gwakinya Januari ĩyo nĩyo ndabangĩte niĩ nĩ ngũthiĩ. Koguo Januari ĩyo yakinya rĩ, niĩ nĩ ndathamire na ngiuma kũu ũguo, ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba handũ hangĩ, tondũ rĩu nyũmba nĩ tuokire na tũkĩheo notice, tũkĩrwo rũciũ mũtibatiĩ gũkorwo mwĩ gũkũ, tondũ gwatũmirwo mũthuri wa itũra. Koguo niĩ ngĩgĩthama nake agĩgĩthama. Ngai akĩndeithia oro ũguo, ngĩthiĩ ngĩona rĩu wĩra kũu ndathiaga kwa maĩ rĩ, ngĩandĩkwo rĩu ngĩhana rĩu nĩndĩrathiĩ wĩra maita maingĩ, na thutha ta wa mĩeri 8 rĩ, ngĩheo wĩra permanent na ngĩanjia kũruta. Ndanjia kũruta wĩra rĩu kũu ndĩ permanent rĩ, gũgĩkinya hĩndĩ mwana ũyũ mũnene aingagĩra junior secondary, na gaka nĩ kabatiĩ kũingĩra nursery school. Koguo niĩ ngĩremwo, ngĩingĩria mwana ũyũ mũnene ngĩmũtwara junior, gaka kangĩ ngĩthiĩ na mbere gũgatwara kũndũ ndagatigaga mũciĩ kwa mũndũ. Rĩu nĩ ndaremwo nĩ kũmũingĩria cukuru natharĩ. Mũthenya ũmwe rĩ, twĩ hwainĩ tũikarĩte na mwana rĩ, akĩnjĩra, "Mam, nasikia uchungu hapa." Na he hĩndĩ anjĩrĩte ngĩoya tũmaĩ ngĩmũhura rĩu na gũkũ ciĩga-inĩ cia thiri, ngĩciria no korwo rĩngĩ nĩ ũrĩa mwana athugumaga, rĩngĩ nĩ ahĩte, na ngĩmũhura. No rĩu mũthenya ũcio rĩ, akĩnjĩra nĩ araigua ruo, na akĩnjĩra, "Mam, fulani alinikalia." Fulani rĩu no? Rĩu kĩmwana kĩarĩ kũu kĩa mĩaka 13. Fulani rĩu hĩndĩ ĩyo ndamũnyitĩte agataganya magũrũ, rĩu tũkarwara, no nĩ kũmũthaki ndĩramũthakia. Koguo nake nĩ anjĩra fulani alimkalia. Ngĩmũria, "Alikuwa na kuchezesha hivi?" Akĩnjĩra, "Hapana." Rĩu akĩnjĩra, akĩnjerethera ũrĩa gwathire. Karĩ kana ka mĩaka 3 na kĩndũ na mĩeri igana ũna hau ũguo. Ai, ngĩona hena ũndũ mwana ũyũ arauga. Niĩ ngĩigua ndamaka. Tũgĩthiĩ kwa kĩmwana kĩu. Twathiĩ rĩ, baba wao nĩ ahanire nĩ ekũgeria ta gũkana, arauga amarutĩire nĩ mathomaga, nĩ mathiaga kanitha, koguo amarutĩte njĩra cia Ngai, ndangĩkorwo nĩ ũguo. Rĩu mwana ũrĩa baba we hau ũguo rĩ, nĩ aretigĩra agakira, no mũirĩtu wa kũu amũria rĩ, nĩ aretigĩra na akoiga. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩoya mwana ngĩtwara thibitarĩ. Niĩ ndatwara thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ nĩguo athire agĩ confirm, akĩnjĩra, "Mwana waku nĩ mũnyite, na ti rita rĩmwe na ti maita merĩ." Niĩ nĩ ndamakire, ndaiguire ngoro ta ĩngĩrũgama. Na andũ acio matiarĩ marĩ mbaruhia. Ngĩinũka mũciĩ, ndainũka mũciĩ rĩ, hĩndĩ ndathire rĩu ngĩikara thĩ rĩ, nĩguo anga meciria makũrũ mokĩrire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire rĩu anga ngoro yakwa nĩ kuma. Nĩ ndarĩrire mũno. Rĩu ngĩanjia kũhũrĩra andũ aitũ thimũ, kũhana kũhana na no makĩnyũmĩrĩirie. No rĩu my sister ya mami witũ rĩ, ũcio wĩ mbarũkũ rĩ, akĩnjĩra ndĩmũtwarĩre mwana ũcio, na ngĩmũtwarĩra nĩgetha mwana ũcio arutwo kĩũndũ kĩa, tondũ nĩ aikaraga agĩcokagĩra, "Fulani alinikalia na nilisikia uchungu." Rĩu erethagĩra ũndũ wothe ũrĩa gwathire. Ngĩmũtwara kũu ũguo nĩguo rĩu gaikarangire ũguo. Rĩu ngĩona rĩu mwana ũyũ ndangĩikara kũrĩa mũno, rĩu nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmũingĩria cukuru. Nĩ harĩ mũndũ ndahũrĩire, arĩ o mũrata matukũ ma hau kabere, na akĩnjĩra ona korwo nĩ wanjie nĩ waremwo kũingĩria mwana cukuru rĩ, tũtingĩaremirwo nĩ gũgũteithia twĩna sister yakwa. Nĩo maheire ciringi 8,000, ngĩgũrĩra mwana uniform, ngĩkĩra mwana wakwa maũndũ mothe. Mwana wakwa agĩũka na akĩingĩra cukuru, na kuma hau ngĩcenjia mwana wakwa rĩtwa, ngĩmwĩta rĩu rĩtwa rĩa gwitũ mũciĩ. No rĩu ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ, nĩ tondũ rĩu kuma hau, rĩu tũraria ũhoro wa 2023, rĩu ngĩnjĩge rĩu gũturagwo nĩ haha mũno, nĩ haturaga mũno. Na ndathiĩ thibitarĩ nĩguo nderirwo ndĩna ulcers. Nĩ ndakiraga ũguo ngarĩra. Hĩndĩ ĩyo mwana ũcio atanathiĩ, nĩ ndaikaraga ũguo ngona kaba nine mwana ũyũ. Angĩkorwo kĩndũ ta gĩkĩ no gĩkĩke rĩ, kaba kũnina mwana ũyũ. Arabu rĩu ndathiĩ thibitarĩ rĩrĩa gwakonfamirwo ũguo rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ rabu nĩ ani-blame-ire mũno, akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ agakũria kĩũria, ũkamwĩra atĩa? Koguo ndatuĩte na kaũndũ ga gwĩcokia atĩrĩrĩ, kani itarĩ mami mwega, mwana wakwa agerera maũndũ maya nĩkĩ? Ndagĩtarĩ arauga batiĩ gũthiĩ na mwana wakwa kũrĩa ndĩrathiĩ wĩra. Nĩ ũgũthiĩ kambuni-inĩ na wĩra ndwĩ na mwana, ndwĩthiĩ nake. Koguo nĩ ndarĩ na ihinda rĩmwe iritũ mũno. Rĩu mwana wakwa rĩrĩa atonyire cukuru rĩ, ĩgĩkinyaga mathiĩ midterm kana mahinga ndamũtwaraga mũciĩ. Mũthenya ũmwe ndamũtwara mũciĩ rĩ, mwana wakwa acoka nĩ harĩ kaũndũ anjĩrire, akĩnjĩra na kaũndũ kau nĩ kamenyekire, ũndũ ũrĩa itegũgatenderia mũno, no ũrĩa wagĩrĩire kũhandwo kaũndũ kau ere mamu wa kĩmwana kĩu, tondũ nĩ kĩmwana gĩa sister yakwa rĩ, ndahandũrire ũndũ ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. No mwana nĩ aheanire rũgano. Kĩmwana kĩu kĩonekaga tarĩ andũ aya makoragwo ũhoro wa ngĩ, nĩ ta kĩanyitaga mũrũ wa nyina. Koguo nĩ ayoire mwana wakwa na agĩthiĩ nake na kũu mũgũnda, no ndahotire gwĩka ũndũ. No mwana ĩĩ, rĩu kairĩtu rĩu gaka korio rĩ, kaheanire ũhoro wothe na gatingĩahotire, ũrĩa wakoragia gatingĩahotire kũmũhe ũhoro wothe. No tondũ niĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa mwana ũcio agereire, koguo ndamwĩra gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kuona njaga yaku tiga mamu wanyu. Rĩu nĩ gokire gakĩnjĩra, mam fulani alinifanya hivi, alifanya hivi na hivi, alinidunga na huku nyuma. Na gũkũ thutha. Ĩĩ, nĩ igua rĩu kĩmwana gĩkĩ nĩ kwa suspectagwo nĩ kĩnyitaga mũrũ wa nyina. Koguo rĩu ona ti na mbere kwĩ mwana ũyũ, ni mwana wakwa aheanire ũhoro ali na ageka gĩko kĩrĩa mwanake ũyũ amwĩkire, na akauga alisikia kitu ilimdunga na huku nyuma. Koguo ngĩona kũrĩa ndĩciragia mwana wakwa e safe rĩ, ningĩ gũtirĩ safe. Ngĩanjia kuona katũrĩ arume kana karĩ kĩ na gũkũ mwana wakwa nĩona maya, kũrĩa ndĩreciria atĩ e safe ndamũtwara hinga ndagaikare gũkũ, ningĩ nĩkuo kũru nyingĩ makĩria. Ngĩtua matua makwa, mwana ũcio ndingĩmũtiga rĩu nyingĩ mũciĩ. No ngikinyanĩte na mũtũrĩre, twĩkinya handũ rĩu tũkĩrũgamio wĩra kũu twarĩ kwa maĩ, wĩra ũgĩcoka thĩ, wĩra ũkĩgwa. Ngĩcokerera mawĩra ma kũhũra nguo. Ndacokera mawĩra ma kũhũra nguo, rĩu mwĩrĩ ũkĩanjia kũngia. Rĩu ona thaa icio ona ingĩikara ũguo, rĩu ciara ici nĩ kũganda ikoragwo igandĩtwo na itingĩhota gwĩkũnja atĩ ciĩkũnje biũ nĩ ũndũ wa kũganda. Haya, akorwo nĩ ta haha thutha mahĩndĩ-inĩ rĩ, haturaga, ona ndingĩhota kũrũgama ta ndagĩka 10 nĩ ũndũ wa gũtua, tondũ njiguaga heho ĩtonyete biũ. Rĩu ona njikarĩte ũguo nĩ njiguaga oro heho, arĩa angĩ makĩigua rugarĩ, niĩ ndĩmeraga niĩ ndĩigua mwĩrĩ wakwa heho. Ũtukũ ndikomaga, kwĩ rĩmwe nginya ndaraga rĩngĩ ngĩrĩra ũtukũ nĩ moko kũganda, magandaga makaigua ruo biũ, ndingĩhota rĩu gũkoma. No ngomire njikarĩte thĩ kana nginya kwĩndĩ gũkarema gũikara thĩ, no nyanjirie rĩu gũthiĩ na magũrũ ũguo, nyanjie kũmangamanga ũtukũ nĩ ũndũ wa heho. Na ndirĩ na wĩra ũngĩ ndutaga, hatirĩ wĩra ũngĩ ndĩrĩgĩrĩire. Nĩ thiaga kwene nginya kũhũra nguo ikarema na ikarema, moko makarega makahana ta gĩthimbo, matingĩhota nginya kũhũra nguo. Ngakorwo mũtũrĩre ũndindĩkĩte ũndindĩkĩte. Rĩu kamwana gakwa kareka kĩgeranio kĩa junior school. Geka kĩgeranio rĩ, na karahĩtũka wega mũno, no rĩu ũndũ ũrĩa ũrangiaga, tondũ ndakahoyagĩra Ngai kahĩtũke wega, rĩu kahĩtũka rĩ, kuma hau rĩu stress cianjia kũnyita, tondũ mwana ũyũ ngũmũtwara cukuru kũ? No nyende mwana ũyũ athome, ndakanakinye harĩa niĩ ndakinyire, kana ndakanakinye harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwaga gĩthomo. Ndirĩ na ũhoti, nĩ niĩ mwana ũyũ ategemeire, nĩ niĩ maũndũ mothe he mwana ũyũ. Rĩu ngagĩa na stress, nĩ ngoretwo ndĩ na stress. Rĩu thĩna wakwa ũkoragwo wĩ thĩna ũmwe mũnene mũno wa atĩ niĩ ndihotaga kwaria, tondũ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũkwerewaga. Nona mũndũ akuona ũguo onaga rĩngĩ wĩ sawa. Nĩ Simon hakinyĩte handũ nginya ngenja njuĩrĩ ngaikara ũguo. Ngĩnjie kuoha njuĩrĩ, mũtumia ũmwe wanjĩrire, ĩhĩ, reke ngũgũrĩre njuĩrĩ na ngũtũme handũ ũthiĩ wohwo. Rĩu rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgacemania na mũrata mwega agakũhe njuĩrĩ, nake ũngĩ agakwĩra ũka tũkuohe, kana rĩngĩ arĩa mareruta magakwĩra caria njuĩrĩ na ithuĩ tũkuohe. Ũgacemania ningĩ na mũndũ ũrakũhe njuĩrĩ agakwĩra thiĩ wohwo. Nĩ ngoretwo ndĩna ihinda iritũ mũno mũno makĩria, nginya kwaga mbia cia nyũmba. Tarĩu nĩ hĩndĩ karagimarire, no andũ manyitĩrĩire ũguo, kamwana kau karagimara, nĩ ndagĩte hope. Rĩu ndeyũragia ngeyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ahĩtũka wega, egũkinya hau ũguo na mathĩna marĩa acemanĩtie na? He kiugo anjĩraga, akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mamu no nyende thome nĩgetha mũthuri ũcio wanumire rĩ, akona ndirĩ mũkĩgu, Ngai ndanyũmbĩte ndĩ mũkĩgu. Nĩ kau karumĩtwo. Ĩ, rĩu nĩ kau ũru karumĩtwo. Rĩu mwana ũcio agakoragwo nake arĩ ona stress na ihinda iritũ, mamu ndigũthoma, mamu ndigũthiĩ cukuru. No nguonie result iria arahĩtũkĩte nacio. Ĩ, hatirĩ na thĩna. Ĩ, nĩ ngũkĩte nacio, nĩ karahĩtũkĩte wega biũ. Ũndũ ũcio nginya ngaigua ũkĩhinyĩrĩria biũ, ngauga mwana ũyũ egũkinya harĩa niĩ ndakinyire. Ũguo nĩguo karekĩte, karageretie kũrũa mbara biũ. Rĩu niĩ ngakinya handũ ngoria atĩrĩrĩ, kana hihi no nyone hihi mũndũ wa wendi mwega kana andũ a wendi mwega mangĩndeithĩrĩria narĩ kana gaka kajoini secondary, tondũ rĩu Kararĩ na kĩ 45 points. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nona rĩu ta icio kũu ũguo kekĩrirwo exceeding point, icio nĩ over 10. Koguo no ona ningĩ Out of kena 10. 7, koguo nĩ 7. nĩ kageretie biũ. Above average. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kageretie biũ. Rĩu nĩguo ndĩrakiuga njũke ndĩyarie, hihi njigue ngoro yakwa nĩ yahũmũka, njoke ndĩarie njũrie kana he mũndũ wa wendi mwega kana andũ a wendi mwega mangĩnyitĩra narĩ mwana ũyũ athiĩ cukuru. Nĩguo. Tondũ niĩ ndirĩ ũhoti, Caimo. Njugaga korwo mwana ũyũ athoma, niĩ harĩa mwĩrĩ wakwa ũkinyĩte njiguaga ta itangĩthiĩ hanene mũno, Caimo. Niĩ heho nĩ tonyete mwĩrĩ na njĩra nene, njĩra nene biũ. Ona ngĩũka ngari-inĩ ũguo, kũgũrũ gũkũ kũgandagĩra haha, gũgatura, gũgatura. Rĩu ona Nĩkĩ ngĩũka- kũrabatara gwĩkwo no gũthondekwo? He hĩndĩ ndanathiĩ thibitarĩ, ngerwo nĩ heho na ti hĩndĩ yatonya. Nĩ heho yatonyire tene. Rĩu ũguo rĩu ndathiĩ na mbere ũguo wĩra ũguo wa maĩ rĩ, rĩu ĩgathiĩ ĩkaumbuthũra heho ĩrĩa. Rĩu nĩkĩo gũturaga. Ndawa cia heho, ndawa iria ndaheagwo ndoci ng'ima, ũheagwo ndoci ya mweri mũgima, ĩkoragwo na goro. Rĩu rĩmwe ndigagwo atĩrĩrĩ, ona ndaga gũthiĩ wĩra ũcio, Caimo rĩ, ciana ciakwa ikũrora nakũ? Nginya rĩmwe ngakinya handũ ngauga atĩrĩrĩ, korwo tu mwana ũyũ athome, no ahote gũkananyitĩra mwarĩ wa nyina. To niĩ ndĩmwĩraga, ngamwĩra niĩ harĩa nginyĩte. Na ndathire mũciĩ ndokaragimaraga, ndera mami witũ, niĩ mami harĩa nginyĩte mwĩrĩ wakwa nĩ ũngiĩte biũ, ona no kũgeria tu kwĩyũmĩrĩria tu, tondũ mwĩrĩ wakwa wĩna heho nĩ ũkĩrĩte biũ. Ta rĩu moko maya ũguo nona, ta rĩu ciara icio ũguo ithiĩ kũnjaga, ici igĩrĩ na ici igĩrĩ ũguo. Ikũnjaga? Nĩ heho. Heho ĩno ĩingĩrire nĩ Hĩndĩ ĩyo ndambĩtie, rĩu hĩndĩ ĩyo kũhũra nguo itanathi kwa maĩ rĩ, he kũndũ ndathiaga kwa maĩ kũhũra nguo, na maĩ macio makorwo me mahehu, tondũ nĩ ngoroba na ngoroba na itangi rĩrĩ rĩ igũrũ na rĩngĩ rĩ thĩ. Koguo ndahũraga ngahingana, ngahingana biũ nginya ndiahotaga kwaria. Rĩu ngĩũka gũtiga kũu ũguo rĩ, heho ĩrĩa ngwĩciria nĩ yaingĩrĩte biũ. Hĩndĩ nda nanyua ndawa, nganyua ndawa cia mweri mũgima rĩ, ũgakora thĩna ũcio nĩ wathira. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩtwo kwa maĩ, ndandĩkwo rĩ, twekagĩra maĩ na macini, koguo ndiatũnganaga na ũhehu, thĩna ũcio ũkĩhorera. Nĩ Caimo ndathiaga na njĩra ũguo ngĩrĩraga, ngera Ngai atĩ nĩ niĩ Ngai gwakwa kũrarĩ ona ndinamĩrĩire kwa mũndũ na ndiraga gũkoma, tondũ he ndagĩte gũkoma mĩeri 4, mĩeri 4 ndiakomaga nĩ kũganda moko. Rĩu ndacokera, rĩu hĩndĩ ĩno rĩu wĩra wathira rĩ, kuma last year twarũgamio 2023 ĩgĩthiĩ gũthira, koguo rĩu kuma last year rĩ, nĩ ngoretwo mũno ngĩhutania na maĩ. Rĩu nginya ta rĩu kũrambĩrĩria gũtura haha ũguo, hena ngwĩciria hena ihĩndĩ rĩ haha ũguo kũratura biũ, ngaigua niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũtonyetie heho na njĩra nene. Ta rĩu kũngĩgĩa kaheho ũguo, nyanjagia kũigua mahĩndĩ makĩrĩana ũguo. Niĩ ndingĩrũgama ndagĩka 10 nĩ ũndũ wa haha thutha, na rĩu kũgũrũ kwĩ haha, rĩu kũgandaga, ngaigua gũkĩrĩana ũguo nĩ heho. No rĩu ingĩkĩra mũbuto na njĩkĩre kana ndĩyohe cuka ũguo, gwacokanĩrĩra heho ũguo, ngaigua rĩu at least nĩ kwahorera. Nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ, korwo mwana ũyũ wakwa no athome tu, no ahote kũnyitĩrĩra mwarĩ wa nyina. Nĩ heho nĩ ndindĩkĩte biũ nginya ngaga hope ya gũtũra mũno, Caimo, tondũ nĩ ũrakinya handũ nĩ ũthire kwene kũhũra nguo nĩ ciarema, moko makaganda, makaganda biũ, makaremwo nginya nĩ kũhũra. Na rĩrĩa ndathiĩ ndahũra nguo kwene ũguo, moko ndikomaga, ndaraga njikari ndikomaga rĩngĩ mathaa 2, ngokĩra moko magandĩte, makaigua ruo, ngokĩra ngaikara thĩ kana ngaiga rĩngĩ mapiro na maindo. Rĩu ngomaga ũguo, ngomaga ũguo na ngara ũguo nĩ kũigua heho. No na ngari-inĩ kũgũrũ nginya nĩ ndũgamaga ngari-inĩ ũguo tondũ kũgũrũ nĩ kũgandire biũ, na haha rĩu maru-inĩ, na kwambĩrĩirie rĩu mwena ũyũ, kwambĩrĩirie rĩu gũturagĩra haha ũguo joint ĩno, ũgĩũka haha ũguo, rĩu gũgĩũka rĩu kuoete rĩu nginya rĩu kũgũra rĩu mwena ũyũ njiguaga nĩ heho theri, njiguaga rĩu mahĩndĩ makĩrĩana ũguo kũrĩana ũguo. Rĩu niĩ no hoe korwo no hakorwo hau na mũndũ wa wendi mwega kana andũ a wendi mwega mangĩni support tu. Ona ndĩroria mwana ũyũ atonye boarding Simon, ona akorwo no ndĩ cukuru njegega at least ĩna marks ciake, cukuru ĩroya marks ciake tondũ nĩ akĩhĩtũkĩte, narĩ tu korwo tu mwana ũyũ athome, ona ti akanyitĩrĩra, akanyitĩrĩra tu mwarĩ wa nyina. Nĩ ũkũheana namba ya thimũ ndigũkũhingĩrĩria nĩgetha mũndũ ũngĩhutio nĩ rũgano rũu kana mũndũ ũngĩenda kuoya ikinya o rĩothe kana itemi o rĩothe he mwana ũcio rĩ, no mũ communicate nake. Heana namba ya thimũ. Mwĩroreri ũngĩkorwo wĩ hau ũngĩona rũgano rũrũ rwakwa, no ngorwo hihi rĩngĩ ndinaria maũndũ mothe tondũ nĩ ndĩ na kĩriganĩro, no korwo no ũhote hangĩgĩa mũndũ ũngĩhota ani support mwana ũyũ tu atonye cukuru athome, no ngene mũno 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 makĩria, nĩgetha kĩoneki gĩake gĩtikorĩre, tondũ nĩ mwana wĩrutanagĩria mũno cukuru, ona ũrĩa ndĩrathĩnĩka nĩ ageragia kwĩrutanĩria mũno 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 mũno, na no nyende ndagakinye hau niĩ ndakinyire kana harĩa thĩna ũnginyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende mwana ũcio tu athome. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna kĩndũ gĩaku ũngĩigua no ũnyitĩrĩre, ũngĩigua no ũnjĩre reke ngũthomithĩrie mwana ũyũ tamu ĩmwe, Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Nĩ kwĩhoya ndĩnyihĩtie tu mũno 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 tu, ti tondũ wakwa mũno, nĩ ũndũ wa mwana ũcio, na Ngai nĩ ekũmũrathima. No heana namba. Namba yakwa nĩ 0768 904 033, 0768 904 033, ĩrehaga Eunice Wanjiru Mungai. Thank you, Eunice. Ngai nĩ ekũmũrathima. Yes, reke tondũ nĩ twacia rũgano rĩ, tweterere tuone ũrĩa Ngai egwĩka. Ngai no agerere he mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, hihi mũndũ arũgame nawe kana arũgame na mwana. Tiguo? Eh. So God bless you so much. Nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega, asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 muno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti, na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50 ũguo. Nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain, ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ gũkũ, ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana.